Na githĩ to mũthenya oro ũmũkĩaga ĩ o ũmwe tu. Ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo ũkagegearwo. Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe. Nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu. Ũine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao. Erohimu arĩgũkĩitheria mũthenya o ũmwe tu. Riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Niĩ nĩnjũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe. Nĩgũkĩaga mũthenya ũtana ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine. Thome wangia no gũkia gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa. Nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkithia nĩ Ngai. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu. Ũine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao. Erohimu arĩgũkĩitheria mũthenya o ũmwe tu. Riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Na githĩ to mũthenya oro ũmũkĩaga ĩ o ũmwe tu. Ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo ũkagegearwo. Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe. Nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu. Ũine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao. Erohimu arĩgũkĩitheria mũthenya o ũmwe tu. Riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Niĩ nĩnjũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe. Nĩgũkĩaga mũthenya ũtana ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine. Thome wangia no gũkia gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa. Nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkithia nĩ Ngai. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu. Ũine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao. Erohimu arĩgũkĩitheria mũthenya o ũmwe tu. Riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Owe Ngai ũrĩa ũkĩithagia mũthenya mwega kĩitheria wakwa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩithĩirie ana wake wamwĩire Samueli. Tondũ nĩ njũĩ anyũrũrania nĩ aingĩ to Penina. Ngeithĩria mũthenya wakwa wa kĩrathimo tuma thũ ciakwa tũnua. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu. Ũine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa Naguo mũthenya wa ũru nenda kũhoya ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke ũkĩe no ngĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu ũinĩra ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Elohimu arĩ gũkĩitheria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu ũinĩra ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Elohimu arĩ gũkĩitheria mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Asante sana. Etagwo Sami Irogo etagwo muthenya ũmwe thaa 4 muthikĩrĩrie handĩte wega na ndagĩka 22 ũrĩ mũciĩ ũtuginota na Inooro FM akĩrĩ Monday mwambĩrĩrio wa kiumia na nĩ Monday ya tarĩki 17 na mweri naguo mũthikĩrĩria nĩ wa Novemba mwaka nĩ wa 2025. Arĩa hothe ũrĩ karibu karibu sana rĩu kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma ikiuga nĩ ikwahanda 7 tũkorwo twĩna indo mũhuko. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. Mwathani agocwo nĩ tũmũkumia Yesu Kristo. How was your weekend and how is your Monday morning? Ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtũ Inooro FM ceceni yaku kona na twĩ live mũno Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twĩ live TikTok Inooro FM, twĩ live Facebook Inooro FM. Thiĩ kũrĩa kwa SMS 22989 reke tumenye we ũramũkĩra thĩrĩrĩka mwena ũrĩkũ na karibu karibu sana mũthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩa iganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ tugaga wa matha wokĩra rũcinĩ wakora na hinya waku magara hinya wakũrangithia magũrũ maku thĩ ĩraga Ngai nĩ thengiũ ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida ti kwagĩrĩra aca na ti gũthinga tugaga nĩ thana tuki wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ tũkehoka nĩ ũrairie mwaki tũkehoka nĩ ũrokire kũmatha tũgaitia naguo nĩ ithayo ici na ĩkorwo wacimatha wacimatha ũcione waciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũcira matauga amen. Tũcoke tũkũhoere favor ya Ngai ĩtindanie nawe hau ũrokire kũmatha kana nĩ biacara-inĩ yaku rĩngĩ wĩ thoko-inĩ ũkĩmatha kana ũkĩendia kana ũgĩthogora. Good morning to you. Wĩ ngaraci-inĩ yaku mũkawa-inĩ yaku wĩna bucarĩ wĩ handũ gathoko-inĩ ũkĩmenderia gĩtũngũrũ ũkĩmenderia nyanya ũkĩmenderia thibinaci na ona wĩ thĩinĩ wa Inooro. Good morning. We wĩikarĩte wĩ silent listener ndũraria ndũreka atĩa no moko me wĩra-inĩ namo matũ makorwo me thĩinĩ wa Inooro onawe good morning. Na muthikĩrĩria tondũ nĩ twakũra twĩna mbeca ciaku kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Ici nĩ mbeca ratugwo nĩ mũciĩ ũtuginota na tũkĩmenyaga atĩ Krismasi mambura matirĩ kũraihu na no twenda wĩikara wĩbangĩte. Ĩ nĩ ũĩ kũmenya Inooro na kũrĩenda nĩ kũrakũnengera mweke wa kũrĩa mbeca ĩtagwo Changamkia Krisi. Kũu nĩ kũingĩra ũkorio ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ Inooro FM. For example no ũrio nũ kũrehagĩra tabarĩra ya Hagaria akĩrĩ Nyox na Kata. You see? No ũrio atĩrĩrĩ no kũrehagĩra tabarĩra ya kĩmũrĩ kĩa Inooro akĩrĩ mũturi wa mũirũ. Rĩngĩ no ũrio no kũrehagĩra tabarĩra ya kwaihũria auga nĩ Joy na Jomo wakorwo na mũnyaka tũkĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ athĩrĩrĩka mũthikĩrĩria ũkorwo na ciringi ciaku 10,000 cia naihenya handũ ũkwamĩte ũkorwo ũgĩkwamũka gwĩtagwo Changamkia Krisi. No menya muthikĩrĩria nĩguo ũrike nĩguo ũkorwo na mweke ũyũ wa kwĩhotanĩra mbeca thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno na ihenya reke tũgũbange nĩ Monday. No ũkorwo nĩ biacara yaku ĩtĩkaĩte wega handũ ũkwenda kũmĩringa boost ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno ĩtagwo star 236 star 2 hash. Okay, star 236 star 2 hash Nĩ ũkũrio ciũria hũthũ mũno mweke waku erekia gũtue mũhotani ino menye ciothi no igũkuĩre meciria ũthake na wĩigĩrĩre ikinya kĩo gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ĩgacoka ĩgathũrimwo na ĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297 ĩtagwo changamkia Chrissy *236 *2 hash. Na tondu nĩ twakũra mũthikĩrĩria reke twambe twambatie wũiro wega nĩ mandĩ yũkaga na mahang'ova ũkaigua ndũrĩ ũndũ ũrenda ũkahana wa karĩndĩ no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Good morning. Na githĩ to mũthenya ũromũkĩaga ĩ o ũmwe tu ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo ũkagegearwo Ngai arĩkia. Na githĩ to mũthenya ũromũkĩaga ĩ o ũmwe tu ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo ũkagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Elohimu arĩ gũkĩitheria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Niĩ nĩnjũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtana ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine thome wangia no gũkia gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkithia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Elohimu arĩ gũkĩitheria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Owe Ngai ũrĩa ũkĩithagia mũthenya mwega kĩitheria wakwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩithĩirie ana wake wamweire Samueli tondũ nĩ njũĩ anyũrũrania nĩ aingĩ Topenina ngĩitheria mũthenya wakwa wa kĩrathimo tuma thũ ciakwa tũnua mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Elohimu arĩ gũkĩitheria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega naguo mũthenya wa ũru nenda kũhoya ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke ũkĩe no ngĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Elohimu arĩ gũkĩitheria Roro muthikiriria twaina wega all the way from the top na gĩtũmi kĩnene mũno nĩ gũkũmĩrĩria tũkwĩre atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ agoka agwĩkĩre kĩũndũ ma onawe ũmake. Good morning. Tauga kũrĩa gwachangamkia Krisi mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca baribari ciringi 10,000 ici nĩ ciaku ũkwamũke handũ Krismasi nĩ weno gũra ciana tũkuo twa Krismasi hata waji surprise we mwenyewe thimũ-inĩ yaku hũra star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ũkũrio ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ Inooro FM cokera kwagĩrĩire ndũkĩrĩkia thĩrĩrĩka tũkũnengere ciringi 10,000 ama namna gani njĩtagwo wa Karesh na niĩ njĩtagwo Kamonde. How are you? I'm fine. Mere aikarire nguo ya Sunday mũnene Sunday ũgekĩra kĩ rĩu ndũgũkĩndumithĩria rĩu ya Sunday. I'm appreciating you. You're looking You're good. Appreciating me on Monday. Ũranjĩra ndekĩra nguo ya Sunday. Ĩno akĩrĩ nguo ya Sunday. Yandĩkĩtwo ha Sunday ta rwa ng'ong'o nĩ mwandĩke Sunday. Ah, cero nĩ nguo ya kanitha ta rũgama. Look at you. Ta rũgama ta thuti ĩno. Tondũ gũkũ nĩ kũ? Ĩno akĩrĩ nguo ya kanitha Kamonde. We nĩ ũrĩ cia kanitha? Ĩni, we nĩ ũrĩ. Ĩno nĩ nguo ya kanitha. Wĩna nginya tũratũ ofici ũmũthĩ. Ona nĩ ndĩrakuona. Ndũrĩ wanyona. Na nĩ gathaka ĩ. Thank you. Eh? Ndoka tũhoe. Tiga kũnjarĩria ũru. Ndoka tũhoe kĩhinga maitho. Kwaria ũru. Nĩ ndwanjĩra nĩ ya kanitha. Ĩkĩrĩ ya Sunday. Ũmũthĩ nĩ Sunday. Ũmũthĩ nĩ Monday. Gaka nĩ ga kanitha Kamonde. Na nĩ gathaka. Ndĩrekĩrĩte ira kara kũgĩa gĩko. Ũgũcokere ũmũthĩ. Rĩu ũraria ũru nĩkĩ? Ndiraria ũru ithe ndiakwĩra nĩ ndĩrekĩrĩte kara kũgĩa gĩko. Ũrakĩnjaranĩria nĩguo nĩkĩ? Why you telling me off? Wanjĩra nguo yakwa nĩ ya Sunday tondũ Sunday gwĩkĩra nguo cia gĩthemba kĩrĩkũ? Ta ĩno akĩrĩ ya kanitha. Nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ ũthiaga kanitha na nguo ĩtahana ta ũũ. Ona wĩra ũtagĩkorwo na nguo ta ici nĩ cia ũhiki. Oh, nĩ ũhiki ndwagĩũka ũhiki nĩ ũkũhika. Ndoka ũhiki wanyu na gĩkonyore. Nĩ mũthuri nĩ mũhikania twetereire. Ndoka na nguo ya ũhiki. Ndoka na nguo ya kanitha ya Sunday. Ya Sunday. Ya Monday hanaga atĩa mũnene? Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna blues. Ĩrĩa ũkaga na cati ĩrĩa ya Kenyau. Ĩĩ, o ũmũthĩ nĩguo gwa Kenyau. Mũrũ ũcio. Rũciũ tiga t-shirt kangĩ na ka jeans. Oh, Wednesday. Ga t-shirt. Ũguo heo rĩu tabarĩra ya Sunday njũkage rĩu neno. Nĩ mũrĩ. Na praise and worship. Rĩu tũkaga na nyoka Sunday. Nĩ ũndũ ĩno. Ĩno yonerwo ĩcarĩrio handũ. Ĩno wĩkĩrage Sunday nawe ndũgatũtange. Oh. Ira ũrekĩrĩte kĩ rĩu ma? Ndĩrarĩ njaga. Ira ndinekĩra. Ndũnathiĩ kanitha. Ira ndinekĩra. Ũragire gũthiĩ kanitha ũrona nguo nĩ atĩria. Ũguo ndĩngĩũrĩra. Ndĩngĩũrĩra. Ndĩrarĩthiĩ rĩrĩ. Andũ ndĩrarĩthiĩ. Ĩrahũrwo nginya bathi. Ndĩranyita. Tũbia ndĩrateire tũraga kũingĩra. Ũguo ndĩngĩũrĩra. Ũmũthĩ. Ndamekũragia kũrĩkia rĩ. Bathi ĩtanathira. Njũke. Good to see you. Good to see you too. And you look amazing. Thank you. No harĩa atarĩ Sunday no Ngai no mwega. Rĩu njĩke atĩa? Ndũkĩhe cuka ndĩhotore. Ngĩeterere Sunday ngaũhotora. Ngaũhotorora. Ndũkĩhe cuka. Ndũhe gacuka karĩa wĩikagĩria. Ndĩhotore. Tũgĩthĩrĩrĩke. Rĩu nĩtũgũgĩthĩrĩrĩka ndĩna thuti. Kana tũkĩhũre ya mũturi. Tũihũrie. Tũrikĩrie. Tũtikĩrikĩrie ĩ. Tondũ kũihũria tondũ gũthĩrĩrĩka gũtithĩrĩrĩkĩkaga na thuti. Tũtirikĩrie. Rehe Bibilia. Amosi arĩ ũ? Kana nengere Ng'ang'a Njoroge nĩwe ũthomaga mohoro na thuti. Na nginya nyororo. Ehera. Aya, nĩ thuti yakwa ũreta gakware. Atĩ kana nginya nyororo wa gakware. Tũtigĩte Ng'ang'a wa Njoroge. Na Ngai nĩekaga manene kũu nĩ Kamonde wa MJ. Wakwĩrire mabundi nĩ maharu ũguo. Atĩ matiĩkagĩra thuti. Kababa. No wakwĩrire mabundi nĩ maharu ũguo atĩ matiĩkagĩra thuti. Ona kũrũngara. Ũngĩona bundi ũngĩ wĩtagwo silencer builders. Ena thuti na tai. Wona mũhuko? Ndiũĩ nĩ gĩbeti gĩakwa gĩa kando. Gĩkĩ nĩ gĩbeti haha nĩho njikagia mwana. Rangi ũyũ wĩtagwo atĩa? Huh? Rangi ũyũ. Ndiũĩ. Wĩtagwo atĩa ti itherũ? Nĩ yellow. Kana nĩ maroon. Nĩ kaki. Hena kaki. Agacoka gatukanio na kaburu haha. Agacoka hena gakrimu. Rĩu tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka. Ũmũthĩ ũnyuĩte nginya Twarĩrĩrie thuti yakwa. Ũmũthĩ ũnyuĩte nginya vesti. Rĩu tũtigũchangamkia Chris. Twambe twarie ũhoro wa thuti. Mere ũrĩ wakĩona? Na nginya mĩrengo haha mwena. Haha rĩu. Haha rĩu hekaga atĩ hatirarogwo nĩgetha rĩrĩ ũngĩaga ũngĩtunguha rĩ ndũkamĩte ndĩngĩũrĩra. Ũthiaga rĩu wanenehete. Oh. Akĩona Ngai nĩ mwega. Aria ũndũ ũngĩ. But you look amazing. Nĩ maĩ mombi ndĩrakuire karũni ka 20,000. Mami ũraria ũru nĩkĩ? I'm appreciating you Kamonde. Nĩ waru banji ndĩraoire. Sina ku appreciate. Ũra appreciate ndũ nginya ndũranjĩ wekĩra Sunday. Wekĩra Sunday ũmũthĩ nĩ Monday. No no wega. No no wega. Yaani rĩ, yaani tũgũthĩrĩrĩka tu nĩ kwaga ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ ingĩkĩra. Ke tũthĩrĩrĩke tu na thuti no no wega. Ĩyo nĩyo appreciation. Ndakwĩre atĩa? Ndũnjĩre ndĩ smart ũtinda ũkiuga ũhoro wa Sunday na Monday ndũ. Thuti. Wĩ smart. Rĩu we to kanitha ndũgĩthiaga rĩ. Cia Sunday ũtwaraga kũ? Kandũ rĩ. Sunday ũikaraga ũguo. Botiga rĩu twarĩrĩrie rĩrĩ. Tondũ we Sunday kanitha ndũthiaga rĩ. Na ndũkĩrĩ cia Sunday rĩ. Sunday nĩ free. Koguo ũguo nyũmba. Kona gwa kona. Tondũ thiĩte kwa mũturi maita merĩ rĩ. Wanyonire na mũbuto. Oh. Niĩ nĩ ndĩ nguo cia Sunday. Aha. Na ndũngĩũka nacio gũkũ. Ah. Okay. Ithuĩ rĩ, rĩu rĩu nĩwe. Ũcio rĩu nĩwe. Na rĩu hena Kamonde. Ndarĩ ya Sunday kana ya Monday ciothe nĩ njega. Ti njega. Wathikĩrĩria caria mbeca kũrĩa gwachangamkia Chris. Naguo nĩ star 236 star 2 hash. Rĩu rĩ. Star 236 star 2 hash. Bas. O ũguo peke Andũ yake. machangamkie Chris. Rĩu rĩ. Rũthiĩ gũkũ. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Ona kĩrĩa ũgwĩka we rĩ, tũtanathiĩ mũno rĩ, nĩ kwĩharĩria kwĩ harĩa mweri ũyũ ũkinyĩte rĩ, ndĩrarĩa rĩu gatheri. Na he ndĩrarĩire hwaĩ. Gatina ndwara wega ũguo wĩbange wĩharĩrie ũrĩa tũgũthĩrĩrĩka. Okay. Okay. Gatina ndwara wega. Nda yakwa ti njega na ndingĩgĩtinda ngĩkĩguthũka atĩ nĩ ũndũ wa rĩera kĩndũ kĩnini atĩ ndinde ngĩthiĩ na gũkũ. Rĩu wĩharĩrie ũrĩa tũgũthĩrĩrĩka nawe. Ira rĩ nĩkĩ? Ndakwĩra ũguo ngũharĩrie rũcinĩ. Tiga ũguo ona nĩ arĩ na Monday blues nĩ ngũciruta ciothe. Icio ndĩraciruta ciothe wagĩkinya thaa 5 ũgũkorwo ũgĩka ũũ. Njikareirwo nĩ ikara. Ũgũkorwo ũgĩkĩra rwĩmbo. Rora gĩkinya thaa 5. Ũgũkorwo ũgĩkĩra rwĩmbo. Irio ũndũ ndegete. Ũmũthĩ ĩgekonirie kanyamũ ke haha. Ira rĩ, gavana wa Ngogoyo rĩ, etagwo Kamau wa Kang'ethe. Aratua niĩ nĩ niĩ sponsor wake. Wake. Wa Ngogoyo. Rĩu ira rĩ, agĩkerũra rĩ, ũyũ. Tiga wĩigue. Ona thimũ ĩna Monday blues. Nĩkĩ eka? Nĩ harega. Na nĩ ĩkũinĩte. Alafu harĩa nĩkĩ? Yacoka ya connect Bluetooth. Ndũkĩ disconnect Bluetooth. Nĩkĩ eka? Ehe, nĩkĩ arekire? Njĩra na kanua nĩ yarega. Arakiugire akerũra naniĩ. Aya, nĩkĩ kũrathire? Gũkũ, oka gũkũ. Kuma hau rĩ. Maũndũ makwa. Nawe ũramenya ũranyita ũndũ ũcio serious. Ndĩraigua ta maitũ anjĩra. Kerũra! Akarĩte. Kerũra ĩno nĩ rutwo mĩratina. Nĩrenja. Ndĩrenja. No wamuona? Niĩ ndatiga nguonie. Na tũrĩaga indo citũ maitũ nĩ amu Timotheo nĩ erirwo kaingĩ kaingĩ akaroraga nda yake ũguo maitũ tũhe rũtha nĩgetha ona cibũ wa itũra amenye atĩ nĩ thaa 8 cia mũthenya na nĩ twaheo rũtha. Maitũ cokera tondũ yathũra ndatheri MJ nĩwe wĩ riko. Ĩkerũrwo ĩne Ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Maitũ na gĩtĩo cokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ a mehemehe. Ĩkerũrwo ĩne Ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Maitũ cokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa thũ cia ngavana. Ĩkerũrwo ĩne Ruto Haha rĩ, mĩratina haha. tũnyuĩre nja. Maitũ cokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa wakarĩndĩ wa ndĩithi. Ĩkerũrwo ĩne Ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Mwanyua yake. Comora. Yake mwanyua. Ndakeigua. Gavana nĩwe ũragũthũkia. Angĩkorwo akũhũrĩra ndebe arĩ o haha wĩ rwaka wĩ nyũmba ũkauma ihenya waiguĩte no ĩkerũrwo ũtarĩ ho, waiguire no ĩkerũrwo ũtarĩ ho, ũraiguire awagwetwo rendio-inĩ ũrakũra na speed yake. Aiguire nginya cibũ nĩoĩ nĩ aheana rũtha. Ũrauma bua Ĩgũthiĩ na ũrĩa ũrakerũra ya andũ othe ndũrĩ kĩndũ ũratigĩirie andũ. We wĩ Timotheo, we wĩ Timotheo atĩ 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 nĩ acokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ ũraugĩte weekend yothe ĩkũhorera ũguo, wagĩtie karendio gaku aigua nĩ wagwetwo mĩtambo-inĩ, aigua kwani mimi ni nani? Ũrarũga ũraguthũka rwaka wauma thaa cigana? Nĩ ũkuonana na mandĩ. Wauma thaa cigana? Gana niĩ. Ndĩrakĩrĩ sponsor. Ĩta ũrĩa mohoro ma sponsor ngarora ĩrasponsetwo nĩ wakarĩndĩ wa ndĩithi. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Gwitũ kwarĩ na rĩrĩ, ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũrĩ tata ũcio. Ĩĩ. Wĩkaga atĩa? Tata wa mathiko mũciĩ bamĩrĩ ĩngĩkuo rĩ, nĩ harĩ tata ũrĩa umĩraga ũrĩa wĩhokagĩrwo thito. Oh. Irio. Ĩ ya mĩtu kĩ ithuĩ nĩ tũrĩ tata ũcio. Rĩu nginya rĩa mũico nĩ twamũbatithirie tata wa gĩkuo, tondũ kũngĩkuo rĩ, kĩndũ kĩa mbere etagia nĩ kuburi. Ona ũrĩa kamĩtĩ ya mbere yacokanĩrĩra ũguo gũgĩbangagwo atĩ rĩu nĩ tũrangĩhereirwo, rĩu tũkwenda tũbange ũrĩa tũkwambĩrĩria macakaya koya guoko mwambe mũngũrĩre kuburi Nĩ ũndũ. ya thito. Nĩwe wĩikaragia ikũmbĩ nginya ona ũngĩmwĩtia cabi hau nja rĩ, etagwo tata mwarĩ rĩu rĩu ũcio nĩ cousin, rĩu nĩ mwarĩ, nĩwe wĩikaraga na ibuku na nake tata agaikara na na kĩrĩa cabi. Na cabi. Rĩu na na ndũhũthĩire ũke maomboreci mũciĩ ũcio wĩikare na kĩondo ndagĩka igĩrĩ nĩwe ũkũrutaga nĩ wakinya. Kwaũra. Nĩ wakinya. Twara ikũmbĩ na. Agatwara na akahinga. Ũngĩkorwo ũngĩ na nĩ athuaga athiaga ũũ ta akiwe mwaci na akiwe mwaci ũrĩa athiaga ũũ na hĩndĩ arĩ mũtungu. Rĩu mũndũ mũtungu nĩ engeaga ahĩnja rĩ ndarũngire. Ndatigire kũengea. Rĩu nĩ mũhĩnji no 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 arengea. no arengea tondũ nĩ arĩ cukari. Rĩu rĩ rĩu rĩ rĩu tata witũ rĩ ndũhũthĩire ũke atĩ kũu wĩikare na kĩondo ndagĩka igĩrĩ ona angĩthiĩ kũne cabi ĩ ũmwĩre tata nengera cabi ndute mũtu ũmwe ũgĩkinya ikũmbĩ mũkorwo nake hau okaga thutha waku ruta ĩrĩ na wohe na karũrigi ĩyo yatigara ohe wega ũrĩa yuma. Rĩu he hĩndĩ ĩmwe ĩ mai guka witũ akua rĩ, baba wa baba rĩ agĩũka ageni matiragĩũka na indo. He mũrata wa baba wokire akĩheana mbũri. Oh, ng'ima. Ĩ muoyo. Ĩĩ. Aha. Akiuga nĩ ũndũ wa ndũgũ ĩrĩa Mararĩ. marĩ me ndũgũ na baba rĩ, rĩu guka rĩ nĩ aheana mbũri ĩkarĩo Mũthenya wa mathiko. Mathiko-inĩ tata rĩ kiugo nayo rĩ ingĩrwo ingĩrwo ikũmbĩ akĩoya akĩnyita mbũri na mbũri rĩ mbũri nayo rĩ ndĩrenda kũingĩra iko Ikũmbĩ. Kĩambe kĩgutha rĩa mbere egutha rĩa mbere rĩ tata akĩrũmia wega tondũ no ririkane ndarĩ na stamina. Hau ndũkarĩ rĩa kĩarĩ tondũ kĩarĩ o gĩtũrũme kĩega rĩ, tata akĩrigwo nĩkĩ tareka atĩ Tarathiĩ. nĩkĩ ataraigua mbũri anyitĩte karũrigi. Kumbe nĩ gũka yũkĩte haha hakuhĩ nake rĩu no karũrigi gatirĩ gathĩte, ĩgĩũka haha hakuhĩ nake wega, ĩkĩhũgũra na thutha, ĩkĩgamba cua. Tata-rĩ ndareketie tondũ nĩ ohereire rũrigi wega, akĩmĩtwara ikũmbĩ, ĩkĩmũkururia. Yamũkururia wega rĩ, nĩ athire akĩhota we nĩwe wahatire rũgiri-inĩ, nayo mbũri rĩ ĩkĩrekia ĩkĩũra. Mathiko mau matiathikanirwo nginya hĩndĩ ĩrĩa mbũri ĩyo yonekire, tondũ yonekire tata ndakomaga, nĩ yonekire na nĩ aregaga, na tata ũcio nĩ aregaga rĩrĩ, nĩ akinyaga handũ akarega indo imwe irutwo, amenya icio nĩcio arenda gũkainũka nacio rĩ, nĩ ahithaga cabi. Nĩ indo. Nĩ ahithaga cabi, akauga aigua nĩ cukari na nĩguo abangĩte gũkainũkia, akauga cabi itikĩũrire, cabi itikĩũrire, mũtikĩgũra ingĩ na no tũgakĩhũthĩra ona ũcio nĩgetha rĩrĩ na mwagũra ũngĩ akona cuka akona kĩrĩa. Mathiko mathira nĩwe warĩ wa mũico kũinũka. O nĩ watigagwo kũu. Ĩ, ainũkaga thutha wa thikũ ta 3, akauga no tondũ tũtirakĩrĩhagwo rĩ, reke tũinũke na kamũtũ kengue tũmĩtu twĩrĩ, tũtirakĩrĩagwo. Agakua mĩtu na bando mwarĩ rĩ, agacina ibuku nĩ ũndũ wa mathabu, nĩ ũndũ wa gũcina evidence, nĩ agacina ibuku rĩu, ũhoro ũcio ũgathira. Ũcio nĩwe tata witũ, no mũciĩ nĩ ũrĩ tata ũcio. Ĩĩ. Na korwo nĩ Ona wanyu nĩ inoka nĩwe rĩu tata. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Kana nĩwe tata ũcio. Okorwo nĩ niĩ, I'm the auntie. Wakũinũka na indo. Niĩ ndikoragwo ndĩ ũcio. Wĩ ũrĩkũ? No nĩngakwĩra. Nĩngwĩnyitĩrĩra cia kĩgongona kĩirwo nĩ tha na ũnene wa Ngai, ndĩgiritania nakĩo ũtana wa tene, ndaga thĩinĩ wakĩo kĩrĩa thĩinĩ wakwa. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ, menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete, ndũgetĩkĩre ngathigana itũra, njoke ũndũke ndĩ moko matheri, ũkandirikana kwĩrutanĩria gwakwa, we mũtugi ũyũ ũkandirikana. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ, menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Nĩ aingĩ manokao mendete ũmateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia burĩ, hatarĩ ũndũ na ũmwe ũmarũmbũirie. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo Etagwo Ruth wa mam rwetagwo hea cia kigongona thaa 5 muthikiriria itigitie ndagika 9 peke yake mucio tuginota na Inooro FM githaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka. Good morning. Oh yes. Geithĩka sana Joan Shikigwa, mamake Taraji, salimika sana Esther Karaja wa Roiro gwa Cairo. Asante sana mundu wetagwo Steve Tacha, Helen Magnesius na wenda kuona Honorable Serafina Kenya Jui, salimika sana. SMS nyingĩ mũno mũthikĩrĩria ũkiuga wĩtiunda no nĩtũgũcirora wega thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Atũgũtware kũrĩa kwa UFAA. Yes. UFAA nĩ rĩtwa rĩrũgamĩrĩire Unclaimed Financial Assets Authority. Okay. Nĩ rĩtwa rĩrũgamĩrĩire Unclaimed Financial Assets Authority. Yes. Aya nĩ a nĩkĩ mekaga na nĩkĩ makũharĩrĩirie mũthikĩrĩria. Aya nĩkĩ nĩkĩ mani nĩkĩ gĩkonyore kĩũru nawe? Ndwamenya gũkakuire narĩ na mbeca na ndiendaga tũngona kĩ. Atiga kũrĩrwo na niĩ baba witũ agĩkuire na agĩtigĩra mami na nĩndaremirwo kũruta mbia icio bengi. Rĩu mũramaka nĩkĩ? Kaĩ mũtaiguĩte ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority? Acio nao nĩ a? Ndũkamake mũrata, nĩngũkuonia. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũgĩthĩrĩrĩka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tũmenye maingĩ makĩria megiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩtũgĩcemania thĩrĩrĩka ũtũhe icio. Rĩu mũthikĩrĩria haha nĩho tũrĩ tũkwĩria ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Ĩ nĩ ũĩ no ũkorwo mwĩna mũndũ wanyu wanahurũka, rĩngĩ nĩ atigire mbeca na ndũmenyaga kana mũtimenyaga ũrĩa mũngĩciona. Rĩngĩ mwanakorwo kĩama-inĩ mbeca mwacangĩte mũtimenyaga ũrĩa mũngĩciona ona kana kũrĩa mũngĩambĩrĩria. Rĩngĩ mwĩna ngurubu nĩ ya kanitha mwĩna mbeca no mũtimenyaga ũrĩa mũngĩoya mbeca icio. Kwĩna mbeca cigagwo thimũ-inĩ, rĩngĩ mũndũ nĩahurũkire arĩ na mbeca thimũ-inĩ ndoĩ pin yake itũire hau thimũ-inĩ, you cannot access the money. Unclaimed Financial Assets Authority mũthikĩrĩria mehaha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wona indo icio ciothe tũragweta, mbeca icio watigĩirwo, mbeca icio rĩngĩ ciĩ thimũ-inĩ ya mũndũ wanyu na nĩ mũrigo ũrĩa mũngĩciona, mehaha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wona mbeca icio. Nĩ wona kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 harĩa Thika Stadium, Thika Town, kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ andũ metagwo UFAA magakorwo hau. We nĩ ũsuspectaga rĩngĩ mũndũ wanyu wahurũkire nĩ atigire mbeca na ndũmenyaga kana mũtingĩhota gũci access, no ikorwo ciĩ bengi, no ikorwo ciĩ thimũ-inĩ, andũ metagwo UFAA mehaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ muona mbeca icio. Bata nĩ ũkorwo na gĩbandĩ gĩaku, ũkorwo na death certificate angĩkorwo nĩ cia mũndũ ũhurũkĩte, ũkorwo ũgĩteithĩka. Twauga nĩ harĩa Thika Stadium, Thika Town, na nĩ kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri ũyũ tũrĩ nginya tarĩki 28 kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũngĩthiĩ thimũ-inĩ yaku mũthikĩrĩria no ũhũre namba ĩno ĩtagwo star 361 hash. Okay? Star 361 hash. Nĩ ũkuona database. Database nĩ andũ arĩa mangĩamũkĩra mbeca ici, rĩngĩ nĩ mũndũ wanyu kana nĩwe kana nĩ kĩama kĩanyu. Icio ciothe gũciona kũhĩtũkĩra star 361 hash. Narĩo tarĩki 24 wĩkinyie harĩa Thika Stadium, ndũkarĩhio ona 10. It is free of charge. Kĩrĩa we ũrabatara no gwĩkinyia. Nginya mawakiri magakorwo ho nĩguo magũteithĩrĩrie gũtigĩrĩra atĩ mbeca icio either cio ciaku kana mwatigĩirwo nĩ mũndũ wanyu nĩ mwaciamũkĩra. UFFA marauga atĩrĩrĩ, andũ a kĩrĩma mena indo na matiũĩ nĩ mathiĩ macioe. It is in billions. Billions and billions of shillings nĩcio ciĩkũu. Twende Thika tuone mbeca ici. Angĩkorwo mwĩ kĩama ndũthiĩ na kĩndũ gĩtagwo registration certificate. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũhurũkĩte ndũthiĩ na death certificate na ID yaku. Angĩkorwo nĩ mbeca ciaku ndũgĩthiĩ na ID. Hena kĩndũ gĩtagwo certificate of grant Grant of administration icio ciothe nĩ magagwĩtia, no bata nĩ atĩ nĩ ũgateithĩka. Haha nĩho handeithia. Yes. Nĩ ndaigua atĩrĩrĩ, tondũ ta rĩu rĩ, mũthee rĩ, mũthee ithe ndikwĩraga nĩ onire mũtino marĩhwo rĩ, nĩ ndaiguire nĩ athiĩ kũhingũra bengi. Oh. Ĩĩ, Oh. marĩhwo tondũ arutire ngiri iria okire nacio mũciĩ nĩ ngiri 60 ici twandĩka nacio mĩindi, agũra ngiri he ngari endeirio ngiri 30 no ndĩakorirwo ya kũgũra, nayo ĩgĩthiĩ, tũtimenyaga kũrĩa acokire ĩgĩthiĩ, no nĩ athire akĩhingũra bengi na agĩikia kĩndũ ndaigana kuma hĩndĩ ĩyo ritho na rĩu Oh. nginya gũkua gwake tũtiamenyire kana atĩrĩrĩ mbia icio aigire rĩ cingiuma atĩa. Tũkĩgeria kũng'ang'ana na mũkũrũ, tũtiahotire kuona ũndũ. Wow. Na nona mũkũrũ no mũkombori ndarĩ kĩndũ, na no kohe na mbia rĩngĩ nginya cingĩmwakĩra. Ndũmwĩre athiĩ Thĩka. Kũu nĩkuo ndĩramũtwara. In fact, ona ĩkorwo he mũndũ ũkoragwo aigĩte tũbeca twake na mũtimenyaga na nĩ ahurũkire, Ehe. enda confirm. Ngai. Yes, mũtiũĩ. Ndo, Ngai. Mũtiũĩ nĩ arĩ na akaunti bengi na nĩ mũndũ wanyu na nĩ ahurũkire, mũtithiĩ mũ confirm. Kaĩ Bora andũ ũkue na death kakwagĩrĩte certificate atĩa yake. we? Kakwagĩrĩ- yaani mũraterwo mbeca. Yes. Ũguo angĩkorwo wĩ hau baba wanyu nĩ ahurũkire, cũcũ wanyu nĩ ahurũkire, na nĩ muonaga tarĩ na handũ aigaga mbia ta bengi, ũrabatara gũthiĩ na ID kana death certificate, mũgakorwo Kana mwĩ kĩama-inĩ. Tũcemanie Ithĩka we. Ah, yes. Tũthiĩ Ithĩka. Kuma tarĩki 24. Aha. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ mũcina wa Chemist Water, nĩ njũĩ nĩwe, nĩ njũĩ nĩ mũcina icio, nĩ ndamũkĩra, nĩ njũĩ nĩ mũcina wa Chemist Water. Nĩ ndageithĩka ona ũtarĩkĩtie, nĩ ndamenya nĩ mũcina. Ndageithĩka sana wa Karĩndĩ. Okay, nĩ mũcina wa Ah, Chemist. yes, nĩ ndageithĩka sana. Ona nĩ wageithio nĩ Jimmy wa La Cascada La Miguela. Nĩ ndageithĩka sana na nĩ njũĩ Ĩĩ. nĩ ndageithio nginya nĩ mwarimũ nĩ ndagĩtarĩ Kamau Aranet. Ĩĩ. Ona ũcio nĩ njũĩ nĩ angeithia. Arathiĩ kĩmenyaga tũtang'a. Na nĩ njũĩ no ndageithio nĩ kĩzangĩra. Kĩenjo. Ĩĩ, icio nĩ iria ndĩramenya ũkũhe ngeithi. Iria guaranteed. Iria guaranteed. Ona kĩenjo nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka. Etagwo Bazoo. Ĩĩ. Onake mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũngĩ wangeithia nĩ njũĩ nĩ rĩrĩ, Aha. nĩ andũ aya marugaga ngũkũ na haha Tukasa. Oh. Ĩ Tamus. Acio nĩ njũĩ nao nĩ magũtũmire. Timaga mĩtambo-inĩ Ĩĩ, acio. ĩĩ. Wako ndani tena sana. Na nĩ ũrageithio nĩ Recho Njenga na Princess Shish na mũndũ ũngĩ ũretwo Honorable Mwangi Maina na Esther Du, Makia Sharon, Joseph Gathu, Kũhora wa Muya, othe maranjĩra me mĩtambo-inĩ na matirauma. Thank you. Nimesalimika sana, tuna SMS nyingĩ mũno mũthikĩrĩria au kiuga wĩ mũtambo-inĩ ici ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority tũtirĩkĩtie. Ĩĩ. Tũgũkundia ũtakĩrĩa. Ĩĩ. Tagwo penicillin. Ndimenyaga. Nĩ rĩu kũringana na kĩrĩa mũndũ arerirwo nakĩo. Tũgũkundio BBI ta. Penicillin. Magai thirikari na Ndĩronire Oburu Odinga. Ndĩronire Oburu ate keki. Ndĩronire Oburu Odinga. Ah, ndũkai ndĩmwĩre. Yoro cio thaa 5 twambe twamũkĩre mohoro. Oburu Odinga rĩ. Nĩ thaa 5. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa kiredi ya kenda gĩa KJSEA makarekererio tarĩki 11 mweri-inĩ ũkĩte wa Dithemba. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok oigĩte arutwo acio ningĩ magacoka matũmĩrwo marũa ma thukuru iria makaingĩra cia senior school mbere ya thigũkũ ya Christmas. Hamwe na ũguo oigĩte arutwo acio makaingĩra mathukuru ma senior school kumagia tarĩki 12 Januari ya mwaka mwerũ. Kwaragia arĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu akĩnyabara akĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Gĩkũyũ Kiambu Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratũmenyithia. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa mũthingi kana basic education nĩeranĩire rĩrĩa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA makarekererio. Our plan is that we release the results for KJSEA on the 11th, and within 1 week after that we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas, and we expect them to report on the 12th of January. Kũringana na arũgamĩrĩri a gĩthomo gũtanyĩtwo arutwo othe arĩa marekire kĩgerio gĩkĩ kũiyũkia mĩeke ya macukuru ma igũrũ kana senior school kũrĩa megũkorwo mamũkĩrĩte marũa ma gwĩtwo cukuru gũgĩkinyĩria nĩ mũthia wa mwaka ũyũ. We have 1.1 million of them, and we have 2.4 million spaces in senior school. So everybody will get a chance to move to the senior school. We have a very robust system. We have categorized our schools as cluster 1, cluster 2, cluster 3, cluster 4. We have 3 pathways for all the learners, and everything is, our teams are working. Gũkĩrĩ ũguo, PS nĩahete aciari mwĩhoko wa kwaga kũrĩha bithi makĩria, akĩhinyĩrĩria atĩ thirikari ndĩrĩ ĩragarũra mũbango wayo wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. The policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever. And if there will be any change in fees, which the government will announce, but so far there's no change in fees. So let me make that very clear so that everybody is on the same page on this. Kũringana na PS Bitok nĩ atĩ kwanjĩrĩria mwaka ũkĩte thirikari nĩ ĩkũrekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra arutwo ĩtegũcerithĩria kuona nĩ megũkorwo marĩkia gũthũrima namba ya arutwo na macukuru marĩa magayagĩrwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ ministry. Starting 2026 and working very closely with Treasury, we shall be releasing our capitation on time. So I want to assure all our schools, all our stakeholders, all our learners that capitation going forward, after we have done verification and we know the numbers, we know the accurate numbers, will be released on time. Bitok ekwaragia hĩndĩ ya kũhingũra na kũnyabara ũnyagia wa igeranio wabici-inĩ cia mũnini wa komĩcna wa Kikuyu handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũharũrũke ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari no ĩrathingatwo ĩrũmbũiye andũ arĩa makoragwo na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mũgambo wa andũ arĩa makoragwo na mawathe kũrĩa mwena wa Ngong Kajiado makiuga makoretwo makĩriganĩra maũndũ-inĩ ma kĩmũthingi marĩtie hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa gũtambũrwo kwa ũmwe wao Tabitha Rũgũrũ nĩ President William Ruto kũrũmĩrĩra wĩrutĩri wake wa kũrũmbũiya aruna-ake ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Tabitha Rũgũrũ mwena wa Ngong'u Kajiado ya rũgongo, anyiti itemi matiganĩte matũgĩrĩtie wĩra mũnene na wĩheani wake matũũra-inĩ wa kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe. Na nĩ shujaa wa ma tondũ ko Tabitha ndangĩrĩ gũkũ Ngong'u ũmũthĩ ndiũĩ nĩ atĩ andũ a disability mangĩikara. Koguo tũroka gũkũ nĩ ũndũ wa kũmũcokeria ngatho na kũrũgama nake na kũ encourage andũ kuga ona mũndũ angĩikara na disability ta ĩyo ti kumaanisha ndũngĩikara maica mega na ndũngĩka ũndũ. Kama community ya Ngong, Tabitha akiwa ametoka na amelelewa Ngong na tumemuona, na mimi nikiwa nimekaa Ngong, ni kama kila mtu wote ajitolee tuweze kusupport Tabitha sababu ya walemavu, ndio tuweze kufikia walemavu wengi. Kũringana na Rũgũrũ, thirikari ĩhotete gũkinyĩria ũteithio gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 5 gĩa kũrũmbũiya arĩa maikaraga na mawathe. Onakorwo matingĩte 5% ya disability nĩmageretie gũkinyia 3% ũhoro-inĩ wa wĩra kũheana bursary na no twende ma-improve makinyie 5%. Nĩ haha rĩtana rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya arĩa maikaraga na mawathe matũũra-inĩ na njĩra ĩmwe arĩa a kũmakinyĩria ũteithio kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ arĩa mabataraga ũrigiti wa mahinda kwa mahinda. Tungependa kuomba kutoka kwa serikali ama wale ambao wako na mashirika ambayo inasaidia jamii, tungependa kushikana kwa hii kazi, especially wale ambao ni wale wanaishi na ulemavu huwa wametupwa sana. Tukikaa tukiangalia hata vile ambavyo tunahitaji na government na policies ambazo ziko pale, tunataka kuuliza implementation inaanza lini, kwa sababu ndio tuko na policies lakini hatuoni ile kazi ambayo inafanya. Watho ni ugete atiriri riria county iratua kwandika wandu wira 5% ya mawira maria maraheanwo kwi muingi ikiirwo andu aria maraikara na disability. Ni kuga atiriri no mwaka andu mundu ena thina wa kuguru, thina wa guoko, thina wa mwiri wa kimwiri akaheo handu niguo riu onake onake ta mundu. Other situations unapata yes, as a government we usually fail. Hizi opportunities zenye zinafaa ziende kwa PWD zinapewa watu ambao wako na uwezo na wanajiweza, na inakuwa ambao haileti picha mzuri kwa watu kama wa PWDs. And that is why we want heroes like Tabitha wakuje watukumbushe ya kwamba kuko na PWDs amongst our society na wana deserve wapewe zile nafasi zao. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Ateng'eri a Kenya arĩa marĩ wathe wa kũigua nĩ merĩgĩrĩirwo kũiyũkia mindira citiganĩte ũmũthĩ thĩinĩ wa mahenya ma Deaflympics marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Ũmũthĩ a Kenya aya megũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 10,000 kũrĩ arũme hamwe na ihenya rĩa kũnenganĩrĩria kamũtĩ magĩthiũrũrũka kĩharo kĩgima nĩrĩo rĩa 4x400 meters. So right now I feel ready, I am well prepared and I'm ready to get a medal in 10,000 meters and the marathon. I'm really motivated, I've been training well and I feel ready, I feel I'm good now. I'm expecting that the athletic team will bring a lot of medals. I know we will bring medals when we come back. My personal expectation is that I will work for Kenya. I will bring my very own medal to be an example for as a captain, to be a good example to my teams. Nayo timu ya bũrũri ya athaki atumia mũthako-inĩ wa basketball o kũrĩ athaki arĩa marĩ wathe ũyũ wa kũigua nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwĩyũkĩrĩria kuma kũrĩ igũtha rĩrĩa ĩratũngirio mũthenya wa ira nĩ timu ya bũrũri wa Australia kũrĩa Kenya ĩranũrirwo na bao 104 kũrĩ 30. Ũmũthĩ timu ĩno ĩkwĩgiria thoni wona yarika kĩharo gũthaka na timu ya bũrũri wa Italy. Kenya is going to try its best to improve in the performance. There was a little bit of mix-ups, turnovers, poor communication, late responses that really cost us a lot, and that's why we lost the match. And I hope that tomorrow we will perform better as a country. Nayo timu ya bũrũri ya atumia thĩinĩ wa mũthako wa rugby kana gonya nĩ ĩragũthirwo nĩ nyarari cia South Africa thĩinĩ wa faino ya gwetha njorua ya gĩtarũ kĩa Africa mũthako-inĩ ũyũ. Ngucanio ĩno ĩrathakĩirwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Lioness ya Kenya ĩkĩhahamwo na pointi 22 gwa kĩbũgũ nĩ South Africa arĩa marayũkirie gĩkombe gĩkĩ kwa rita rĩa 10 magĩtetera ũhotani ũyũ kwa rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Nyarari cia Kenya Lioness maramathaga ũhotani wa gĩkombe gĩkĩ kwa rita rĩa kerĩ kuona makoretwo makĩrĩkia marĩ namba 2 thĩinĩ wa faino maita 7 rĩu arĩ nĩ hamwe na mwaka wa 2023, 2024 na rĩu ningĩ mwaka ũyũ wa 2025. South Africa maronanirie ũkinyanĩru wao harĩ mbĩtĩka ici cia gwetha njorua ya Africa kuona matinabungwo try kana pointi ona ĩmwe kuma ikinya-inĩ rĩa quarter final nginyagia thĩinĩ wa final. Thĩinĩ wa quarter final macambithirie bũrũri wa Ghana na pointi 48 gwa kĩbũgũ na thĩinĩ wa semi final makĩambũra Madagascar na pointi 29 gwa kĩbũgũ. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka Nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tũmwana tũnini nĩ njũĩ natuo nĩ tũkenagio nĩ maũndũ matiganĩte, hihi kuma na maũndũ marĩa monaga ona andũ arĩa meriragĩria gũgatuĩka tao. Na rĩrĩa wona mehaka ndaĩ mũtwe kana highlights rĩ, mwana ũcio akoragwo akĩgeria kwĩji express ndaĩ na maũndũ maingĩ arĩ namo. No nĩ twĩra nĩ ũndũ ũmwe atĩ mwana ũcio ndabataire gũkorwo akĩmotwo indo cingĩtuĩka atĩ itirĩ ũndũ ũngĩ ingiuma tiga o njuĩrĩ cienjirwo. Ona njuĩrĩ ĩyo ndĩrĩ na ũhoti wa gũkua moritũ ma highlights imwe. Mwana ũcio nĩ ahakwo kĩndũ temporary nĩgetha ndagagĩtuĩke aikara ahana o ũrĩa atangĩendirwo akorwo atariĩ nĩ aciari ake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, heri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie, ĩ nĩũĩ atĩ no ũhote kwamũkĩra ũtonga wa indo iria ciateanĩirio kũndũ ta mabengi-inĩ, SACCOs, ona kana honge ingĩ ikonainie na mbeca, ũrĩ ũtonga waku kĩũmbe, wa andũ anyu, ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA manyitanĩire na County Commissioner wa Thika nĩ marakũhe mweke wa kwamũkĩra ũtonga waku ũrĩa worire. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩ marakũria we mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie ũkeyumĩria harĩa Thika Stadium kuma tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 mweri ũyũ wĩna kĩbandĩ gĩaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ũrenda kũrora nĩguo wamũkĩre ũtonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25 na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwina mbigiga ya iheo mwaki mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta makugura ndagika cia kwaria oro undu umwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku wa waru ũkĩhũthĩra ndawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ ĩgitagĩra waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa nawe ũkongerera magetha makĩria. Don't gamble, choose Syngenta. Iya niki mani niki gikonyora kiuru nawe. Ndwamenya gukakuire nari na mbeca na ndiendatũnga onakĩ. Atiga kũrĩrwo na ni baba witũ agĩkuire na agĩtigĩra mami na nĩndaremirwo kũruta mbia icio bengi. Rĩu mũramaka nĩkĩ? Kaĩ mũtaiguĩte ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority? Acio nao nĩ a? Ndũkamake mũrata, nĩngũkuonia. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũgĩthĩrĩrĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tumenye maingĩ makĩria megiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩtũgĩcemania thĩrĩrĩka ũtũhe icio. G nice na nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre oho mena mũcere wa pure pishuri wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishuri nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Joyce wa mama Wisdom Studio. Mwendwa abatiga gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ mwendwa amba ũtige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Philip Waril Image Logistics. Ndoira njetha ta wendo toyũ waku na ndikĩrĩ ndawona ambotithio hanini ndoira ndenyeranĩtie na rũhuho ongĩetha wendo toyũ ambotige gũthiĩ ndoira ndenyeranĩtie na rũhuho ongĩetha wendo toyũ ambotige gũthiĩ mwendwa ambotige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Maina Tubros no ũrendia cuma. Rĩu nĩnginyĩtwo harĩa ho ndĩratũire nyinĩire ndacindumainĩ ndoire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ ambotige gũthiĩ ndoire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ ambotige gũthiĩ mwendwa ambotige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Jude Maina no ũnyonagĩra wanja asali. Haha nĩ harĩa hataumagwo na hatirekagio kwĩ mandĩkĩrĩria no ũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio nĩ ngiura ya marume no ũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio nĩ ngiura ya marurume mwendwa ambotige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Njoroge wa Ndũndũri ũrĩa Wisdom Studio. Arutire nako no kũnyuĩrwo kĩmanyũko. Na tondũ wenda tayo ndirĩ ndawona wenda ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina. Na tondũ wenda tayo ndirĩ ndawona wenda ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina. Mwendwa ĩ amba ũtige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka. No wendo waku ũrathamaka ngoro, ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Mwendwa ĩ amba ũtige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka. No wendo waku ũrathamaka ngoro, ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Wewe nyoko ya Njeri geithĩria Maseno ngari no mwĩre no tũrathiĩ Sapa China. All the way kuma kũndũ gwĩtagwo Kongo-inĩ kũu nĩ Kĩharo constituency the county Murang'a ĩtagwo Joyce wa mama wewe ĩndũ wĩtagwo botige gũthiĩ thaa 5 mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 22 wĩtagwo mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde na ngatho cia mwanya kũrĩ we nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku sana asante sana kũrĩ we wĩ live mwena wa Facebook thank you so much nginya kũrĩ we wĩ mwena wa YouTube thank you mũno we wĩ kũrĩa gwa 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS thengio nginya kũrĩ we wĩ kawaru na bado thengio kũrĩ we wĩikarĩte wĩ silent listener tũkenaga mũno twamenya twĩna mũrata tawe na nĩkĩo by the way mũthikĩrĩria tũrakũririkania ciĩgiĩ changamkia Chrissy. Yes, nĩ thikũ tũratara mambura ma Christmas makorwo magĩkinya. Wĩbangĩte atĩa? Nĩ wendete Inooro? Nĩ ũĩ Inooro? Kwenda Inooro na kũrĩmenya akũhe mweke wa kwamũkĩra kĩheo kuma kwa Inooro FM. Ciũria hũthũ mũno ũkũrio. For example, no ũrio no ũkũrehagĩra tabarĩra ya cũa cũa. Ũgũcokia atĩa? Ũgũcokia uge nĩ Njũgũna na Karwimbo. Nĩ worio no ũkũrehagĩra tabarĩra ya kera. Kera nĩ ũkwandĩka nĩ Ndĩritũ wa Ihũra. Yes. No na ciũria hũthũ. Ĩ ciũria hũthũ biũ. No ũrio atĩrĩrĩ, no kũrehagĩra tabarĩra ya racũria. Ya racũria ĩtagwo Cohi wa Isabe wa Ithabethi. Ĩ. Ĩ kana nĩ Jomo wa Nyathira. Ah, na Jomo wa Nyathira Saturday. No ũrio atĩrĩrĩ, no kũrehagĩra thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka ĩrehagwo nĩ wa Karĩndũ wa Ndeithi na Kamonde. Ĩ. Gĩkonyoro ndakĩrĩ bonus. Gĩkona of course with a bonus. Na tonga ndokaga. Tarĩ ndangĩũka. Ndiĩ kana tũkũmũhũrĩra. Ndũkũmũcaria. Ndiĩ kana nĩekuoya. No ndũkũmũcaria. Ĩ ndĩrarĩ kwa Rigiji. Arĩ kwa Rigiji. Eh? Niĩ ndiũĩ tũgwĩtwo atĩa ũmũthĩ. But we'll have to look for him. Nĩtũkwaria nake. Ona ndangiuga ona ndangĩtũma apology atĩ ndegũka. Augire ona Jeff rĩ. Thiĩ kũrĩa athiaga. Eke ũrĩa ekaga. Eke ũrĩa ekaga. Arĩ kwa Mr. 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 Mũrĩma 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 King. Etagwo Rigiji mwenyewe. Mũthikĩrĩria twauga kũrĩa kwa changamkia Chrissy. Yes. Twenda kũnengera ciringi 10,000 tũkĩrĩkia tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Ikĩhanda kĩndũ thaa 6 na ndagĩka 50. Yes. Nĩtũkũheana mbeca ici. 10,000 Kenya shillings. Yes. Nĩ ũndũ wa gũcokia kĩũria kĩhũthũ mũno. Ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku reke tuone. Nĩguo twĩre mũthikĩrĩria kĩndũ tũranyita. Ũhũre star 2 3 6 star 2 hash. Star 2 3 6. Star 2 hash. Okay. Ura. Star 2 3 6 star 2 hash. Inooro FM. Ndorio kĩũria kĩhũthũ mũno. Yes. No mwambĩrĩria wa Inooro FM. Yes. For real. Idia hihinya. Yakũria kĩũria. Star 2 3 6 star 2 hash. Mweke waku mũthikĩrĩria wa kũrĩa ciringi 10,000. Gathoma ciũria. Ndorio atĩrĩrĩ. No mwambĩrĩria wa Inooro FM. 1 SK Macharia. 2 Mwai Kibaki. Kokorio ici nĩ mbia njatũ mũraheana ona. Ici nĩ thaa ici No ona mũndũ andĩka Gĩbakĩ. Igua kĩũria gĩa kerĩ nĩ tabarĩra ĩrĩkũ yũkaga thaa 6 cia ũtukũ nginya thaa 10 cia kĩroko thĩinĩ wa Inooro FM? Number 1 Racuria. Number 2 Ngogoyo. Ici hatirĩ mũndũ ũtangĩcokia. Nĩ mbeca ciaku mũthikĩrĩria Bata nĩ ũkorwo nĩ ũthikagĩrĩria Inooro. Ivo tu nĩ mbeca ciaku ciĩ haha mũthikĩrĩria. Tũthiĩ na mbere. Kĩu nĩ wacokia. Ndacokia kĩu. Thiĩ kĩũria gĩa gatatũ. Tũkĩigua atĩrĩrĩ, kana nĩ wĩra mũritũ. Ti mũritũ. Is that simple? Ũria kĩngĩ. *236 *2 hash. Okay? Cio nĩcio ciũria iria ũrorio. Tũkene ciũria hũthũ mũno. Atĩ nĩ ũrehaga atĩ nĩ mwambĩrĩria. Wa Inooro. Atĩ Mwai Kĩbakĩ na SK. Onokorwo gĩkĩ ona ũtakĩrĩ mũthikĩrĩria wa gũkũ rĩ, no ũchangamkie. Nĩguo nĩ rahisi. Ona ũtakĩrĩ wa gũkũ rĩ, atĩ ngogoyo ĩrehagwo nũ, atĩ kana ngogoyo yũkaga thaa 6. Ta igua kĩũria kĩngĩ. Ciehanda thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ rĩ, thĩinĩ wa Inooro FM nĩ hĩndĩ ya A kana 1 kĩgoco rũria-inĩ kana thererũka. Na tũkwenda kũmenya maũndũ maigana rĩ, mathaa mau nĩ kĩ gwĩkaga ithaa rĩ? Ndio. Ĩyo ti gũgĩthererũka. Rĩu hau nĩ thererũka na Wakarura na Wanjiru wa Fausto. Maswali boga sana. No ta kuga, no ta kũmekĩrĩra mbia icio matekĩrĩte ũndũ. Na mũthikĩrĩria wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 10,000 gwĩtagwo gwa Changamkia Krisi. *236 *2 hash. Njokere. *236 *2 hash. Ũguo tu. Ũgakorwo gĩkorwo gĩka kĩndũ gĩtagwo Changamkia Krisi. Ũkorio mwambĩrĩria wa Inooro FM no. Nĩ Gĩbakĩ. Kana nĩ SK Macharia. We ta mũndũ rĩ. Kana ona no ũkorwo handĩkĩtwo nĩ Gĩbakĩ, nĩ SK kana nĩ Oburu Odinga. Oburu rĩ. Oburu. Akunengera ciringi 10,000 mũthikĩrĩria. Tũkĩrĩkia therereka nĩ ũndũ wa kũmenya Inooro peke yake. Ũmenye ciũthi no igũkuĩre meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki na gĩũthi gĩkĩ. Ĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na ĩkahĩtũkio BCLB license number 0000297. Ũguo peke yake. Nĩ Christmas reke tũkenerere na mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Twende kazi. Oburu egũtua keki. Oburu Odinga. Oburu. Ira kũrarĩ rĩrĩ, nĩ ira? Nĩ iyo. It was ũtukũ wa iyo. Kwarĩ dinner ya ODM. Yeah, Saturday night. Na Ruto nĩ etĩtwo tondũ onake augire nĩ founder, nĩ ũmwe wa andũ arĩa mambĩrĩirie ODM. Agĩthiĩ akĩmerĩra atĩ thirikari nĩyo magaform. Rĩu nĩ ũndũ wa unity ĩyo rĩ, kwarĩ na tũmaĩ hau makundanagia na chairman wa ODM ũrĩa wakĩnengerirwo Raila ahurũka. Oburu rĩu. Oburu rĩu mũrũ wa nyina. Rĩu magĩkunda makundanie na mũndũ ũgwĩtwo Ruto macoke marũmanĩre keki. Tũmaĩ ona tuo Oburu ndanoneka ta arakundire. Arekirwo. Keki. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ Oburu oĩ tũtoĩ? Keki. Keki rĩ, rĩu rĩ, keki ndangĩrethemire tondũ ararũmagia ũũ. Tũmaĩ nĩwe ũrekundagia. No keki rĩ, nĩ gũtheca na fork akarũmio. No nĩwona ũũ gĩciko kĩeherete. Mũtongoria wa bũrũri ũũ ehũgũrĩte ũũ hani. Pa, pa. Alitama keki. Oburu alitama keki. Kwa nini? Tũroragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ oĩ tũtoĩ? Kwani? Kwani Oburu? Ni nini unajua hatujui? I think, you know, I think, no, kona Toti kũhũna. Ndarĩaga cukari. Kau gatirarĩ ga kũmũthũkia kanyamũ kaigana ũũ. Okorwo ndarĩaga indo cia cukari. Kaigana ũũ gakeki. Ka ũrũmwe ũgatua ũrũmwe, ũguo nĩ gũtua aratuire ũrũmwe. Ulitema umoja. Wa broad based. Ulitema umoja wa broad based government. Yaani Uria Winnie nyarareire. Itaroneka hau ha kuria. Gutiri mundu wa family urendire kuruma kindu. Ai, umenye atiriri. Mundu aragatuire very fast. Araga onaga ndanenda. No kone mutumia araire uramurori. Amwira. Amenya no wakuhe we. Amwira ndukagerie. Arekire ũũ. Na aramĩgũte thĩ. Ngarigwo atĩrĩrĩ. What did you know we don't know? Atĩrĩrĩ last week rĩ. He mũtumia ũrarigĩtwo nĩ mũtumia ararigĩtwo nĩ 001 Kenya. Ĩ ararigwo biũ. Nayo Saturday akaheana keki ĩgatuo. Ĩratuo. Andũ matirenda kũrĩanĩra. Tanjĩra ũkarĩanĩra mũnene ndũrenda. Wenda gũtuĩka keki kau nĩ kangĩrathũ tuge ona ndarĩ ya cukari. Probably. Kaigana ũũ. Ndũngĩrakiugĩte rũmwe ĩrugwo ĩtarĩ cukari. Angĩraugĩte atĩrĩrĩ, ndĩrĩ ya cukari keki ĩyo tũkwenyũra narĩ. Kana marĩe mũgate. Kana makĩrerwo wa brown nĩguo wa itonga. Tondũ wa nusu mkate. Kaũndũ kau nĩ kangenetie. Mũnene ndarehokwo. Mũnene witũ rĩ, Ngai no amũteithirie. Mũnene ndarehokwo ona nĩ. Oka ona ndingĩrũma ĩ. Ona ũguo ugaga nyendete nda. Wakarĩndĩ. Ona ũguo ugaga nyendete nda. Ndekũnũmia nũme. Ndĩna bata na gwĩtũrĩra niĩ. Ũreciria rĩngĩ arakena atĩa? Rĩngĩ ji. Onete gĩtuo. Icio nĩcio ikũrĩa wiki ĩno. Icio nĩcio ikũrĩa. Rĩngĩ ji onete ũguo. Ona korwo no korwo tondũ ira ndĩronete akĩũrio ciũria rĩ. Okorwo ndonete ga video kau. Angĩronete nĩ angĩraririe. Lakini Oburu, you need to tell us, why did you throw away the cake? What do you know we don't know? Nĩkĩ ũratire? No ũramĩtuire ta ĩ ndũrũ. Si ile kutema ya kusema ati ni juu ya sikurage sukari. Si ile. Ũmenye atĩrĩ, korwo nĩ cukari ũtarĩaga ndũngĩmĩtua na ihenya ũguo. Ũngĩmĩruta o kahora. Uge nĩ cukari ũtarĩaga. Ndũ akĩenda kuonia mũtongoria nĩ watua. Aca nĩ ekwerewa nĩ cukari Ningĩ no ũtarĩaga. ũmwĩre usinipatie sikulangi sukari. Right? Kana wanũmia rĩ nĩ ngũruta ndirĩ ya cukari. No ũnginya nĩ kwĩhitha ũrehithire. Na ũratanuka kanua woneke nĩ wamĩtanuka. Oburu. There must be something you know we don't know. Aithana 33. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Mũrĩmi, Eurochem na Weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe, ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi rĩu rĩ, nĩ tũragwetire ndeto icio cia irua rĩa mwana wa kairĩtu ĩ, na tũrauga nĩ ihĩtũke nĩ mahinda. Gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ na andũ makaiguithanĩria guo nĩguo baba ĩndĩ ndigĩrĩri ya Nyakĩnyua tondũ nĩ tũgĩthiĩte nginya tũgakinyia Nyakĩnyua ngũrũ rĩ nĩ ũhoro wĩgĩmaine na rĩrĩ nĩ waheanire mawĩra ma Karegeire ma Kang'ei ma Karegeire ngũrũ Nyakĩnyua nini Nyakĩnyua ngũrũ rĩu he kaũndũ twatigirie guona ĩ ta kegiĩ mĩgiro ya mĩgiro ya aka ĩrĩa makoragwo magirĩtio gwĩka kana kĩrĩra kĩa hitho-inĩ kĩao ona mũndũ wĩtagwo Kamau Smart harĩa ndoga arĩ mũgatoreki wanyu rĩ aranjĩria kĩrĩra kĩu kĩmwakĩte mũno mena mũka na mũndũ ũgwĩtwo Kamande we harĩa Keno etaga Ndevira na mũthuri wa kĩama nĩ chairman na mũthĩgi wa kũndũ kũu e harĩa Keno andũ etagwo Ndevira na nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kandiri onake nĩakenio nĩ ũhoro ũcio Benjamin atĩrĩrĩ akarĩ nĩ marĩ na kĩrĩra kĩao na kĩrĩra kĩarĩ hitho-inĩ mũno gĩtiamenyekaga nĩ arume tondũ atumia a Nyakĩnyua ĩ ngũrũ na ihĩti rĩ nĩo mabundithagia Karegeire Nyakĩnyua nini ona Kang'ei kĩrĩra kĩu mamaheaga kĩnjumũra gĩtiakoragwo atĩ kĩrĩra kĩa Nyakĩnyua ngũrũ atĩ nĩkĩ gĩkũiguo nĩ rika rĩna othe maiyũraga harĩa he hĩndĩ ĩrĩa metagwo kĩharo keheri makaheo kĩrĩra gĩothe kĩao nĩgetha mũndũ wĩna kĩũria kĩa atĩa tondũ agũtuĩka gweterera agatuĩka Karegeire ngũrũ maitũ ũcio ũraheana kĩrĩra kĩu akorwo nĩ akomire rĩu koguo ũrĩa wĩna mbũgũ arekagwo athũce mbũgũ nĩgetha ciguo nginya nĩ karĩa karahikire hwaĩ nĩ metagwo rĩmwe kinjumura makaheo irĩra irĩkũ na Nyakĩnyua nĩ etĩkĩrĩtio kũgweta kiugo oro gĩothe kana nĩ kĩa wagathoni tondũ nakĩo kĩrĩra nĩ kĩ nĩ ũrathoni kĩrĩra gĩkĩ kĩa hitho Benjamin rĩ nĩ andũ aingĩ matakiũĩ tondũ ona ndini na niĩ ndikona ũru nacio nĩ ciatũharaganĩirie kĩrĩra gitũ na makĩgera ngero mũno a maitũ nĩkĩo wonaga maũndũ maingĩ mekĩkaga Gĩkũyũ-inĩ ũkarigwo mekĩka nĩkĩ na matironeka ndũrĩrĩ-inĩ tondũ gũtiarĩ Gĩkũyũ-inĩ maũndũ mamwe nĩguo rĩu kwa mũhano rĩ nĩ kũrĩ irĩra nyingĩ mũno cia atumia mateire na nĩ mekũbatara maicokie kwa mũhano nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa nyũngũ ya mwana na irio kĩrĩra kĩa nyũngũ ya mwana na nyũngũ ya irio rĩ amaitũ arĩa me rĩu mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 60 atakĩũĩ nĩ mũtino mũũru mũno tondũ kĩrĩra kĩa nyũngũ ya irio nokĩo kĩrĩra kĩa nyũngũ ya mwana ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ nyũngũ mũtumia angĩagũrire tondũ arĩa mombĩte nyũngũ makoragwo mahana ta menogo angĩagũrire nyũngũ mũtumia ũcio nyũngũ ĩyo mama okaga akamĩkĩra maĩ akamĩiga mahiga-inĩ matatũ ma riko nĩgetha yambe ĩhĩe yambe ĩgĩe na ũirũ yagĩa na ũirũ rĩ akahagĩra gĩtheri rũciũ nyũngũ ĩyo ĩngĩakuire ĩ riko ĩ ũndũ yaiga nyũngũ ĩyo yoyagwo ĩkaigwo rungu rwa ikũmbĩ kana haha thutha wa nyũmba tondũ hatiarĩ makinya maingĩ atumia no mathiaga kũrũgama naha kana gũtua mata rĩu nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa nyũngũ ya mũtumia kana kenda atĩ angĩaticire orage nyũngũ oraga kana karĩa aciarĩte na nyũngũ ĩrĩa ĩkĩ warĩ mũgiro na mũndũ ũragia arũme kana mangĩũraga nyũngũ he mahĩtia ũcio nĩ ũgũrũkia mũndũrũme ndĩrĩ mũndũ ĩngĩ effect no ĩmũingĩrĩirie o we mwenyewe na ũgũrũki wake ĩndĩ nyũngũ ya mũtumia nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ tondũ eroga na aroga ciana ciake nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa mũkonyo na rũrĩra kĩrĩra kĩa mũkonyo na rũrĩra Benjamin atumia aingĩ matikiũĩ nĩ wonaga rĩrĩa mũtumia atuagĩra mata gĩthũri arathimaga mũkonyo na mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩra mũkonyo ũcio rĩu ningĩ no mũrũ wa nyina tondũ mohanĩtio mũkonyo-inĩ ũyũ ũmwe o nĩ arũrĩra rũmwe mũkonyo ũyũ rĩ ithe ndũĩ mwana akoragwo ohanĩtio naguo nĩ nyina na nĩ kagũaga gekarũrĩra mwana ũrĩa athiĩ akĩgimaraga nawe noguo mĩkonyo ya ciana iria ũgaciara ĩgaikara mĩkonyo ĩno ĩna kĩrĩra na ĩtũkĩtie mama nĩkĩo iguaga nĩ kũrĩ ũihwa kana mbũri cia kĩ cia ũihwa iko irongoretie mũkonyo ũrĩkũ ũcio kana mbũri cia mama cia nyarume iria cikorwo irĩ ithano kana gategwa nĩ tondũ nĩ harĩ kĩrĩra kĩa mũkonyo Na nokĩo kĩarũrĩra ndĩra cianyu we Benjamin ta rĩu rĩ nĩ kũrĩa maitũ wa Ngarĩ imĩte nĩguo ni na tondũ nĩcio ndĩra cianyu rĩ nĩ ciĩtanĩtio nawe mũno mũno makĩria nacio mbarĩ nĩ ciakwa mũthee kĩburi maũndũ maya rĩ matiakoragwo me mamwe na matũrĩte mahekete gĩtĩo gĩkũyũ-inĩ tondũ kũringana na irĩra nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa ndumĩro ndumĩro nĩ ĩrĩ ya Benjamin ndumĩro ndumĩro rĩ nĩ irĩra cia atumia ndumĩro nĩ harĩa mũkonyo ũyũ tũragwetaga ũrĩ twagweta ũrĩ na rĩu kĩanda wa hau hau nĩho hetagwo ndumĩro na ndumĩro ĩyo mũirĩtu angĩagire kuohanda aikare imera igĩrĩ ithatũ mama ye okaga oka kaneo mbũri nĩ ithe mama yumaga na ngoima gwake agoka na ngoima ĩyo akanengera ithe wa mũirĩtu o erĩ makohora mũirĩtu cioho mũirĩtu ithe na mama we no mama we nĩwe ũkũmĩita thakame nĩgetha acoke nĩ arĩoya maguta na acoke rĩu akĩhake akĩnengere mũka mũka wake mokĩte nake nĩgetha mũtumia ũyũ wa mama we wa mama we rĩ ahake kairĩtu gaka ndumĩro na akahake nyondo akahake moko na akahake magũrũ nĩgetha athirwo nĩ cioha gĩtakwahanda nĩkĩ kũrĩa rĩ tũgĩgĩũka na irĩra cia atumia nĩ nyingĩ na ici ciaheanagwo nĩ nyakĩnyua ĩrĩa ngũrũ kana iheti ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake kwa Inoro FM ningĩ Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩndĩ kamwĩcapuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Nĩ ũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia afya bora. Mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia afya bora joto plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, afya bora ready block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia afya bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Ndikwĩita gũtiga mami witũ yona mathĩna na kwa Ngai ngaitĩra ĩkwĩruta muoyo. Ngai igĩra thande waku oi Ngai nowe mwĩhoko wakwa. Etagwo Joseph Kariuki wa Kĩarũtara. Good morning. Etagwo Ngai njiguĩra tha. Igua. Njiguĩra tha ndio waku oi Ngai nowe mwĩhoko wakwa. Ngai njiguĩra tha ndio waku oi Ngai nowe mwĩhoko wakwa. Ũkĩra Kĩarũtara. Asante sana thaa thita muthikereria itigarĩtie ndagĩka 14 mũciĩ ũtuginotana Inooro FM gĩtagwo gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma na gĩthaa gĩa kerĩ mũthikĩrĩria nĩ kũinĩkĩrĩra kĩrainĩkĩrĩra. We ũramathĩra mwena ũrĩkũ, kũrĩa ũramathĩra kũhana atĩa? 22989 ĩtagwo SMS number. Na thank you so much kuri team live inaitu mwena wa Facebook Inooro FM, YouTube Inooro FM, TikTok Inooro FM, X na Inooro KE, Instagram na Inooro FM _official. Jitagwa Wakaresh, Mama Taraji, Shamorai. Na tuyana Baba Joseph. Uga haku. Auga yaku ũranjugĩra nĩkĩ ta itarĩ kuo? Mama Taraji na Baba Joseph. Ũkeyugĩra yaku. Ũkeyugĩra yaku. Njĩtagwo Mama Taraji. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Kana itha Joseph. Oya ndaitũ kaĩ ndaringeire iroge na ndirĩ ndaruma Ngai. Ah. Aya. Okay. Njiguĩra tha ndĩ waku oi Ngai nowe mwĩhoko wakwa. Ũkĩra. Keraga mũkĩra-inĩ ndikaĩgĩte itonga kũrĩa naĩ matikwenda kwa mũndũ ĩ ici ngaita ndĩaga itegũcienda ĩ na nĩ mathĩna. Nĩngarekwa arĩa magĩire mũnyaka magĩkĩona mawĩra makĩnyona ngĩingĩra kwao wabici ĩ meunaga makagera mathutha ĩ ndikamakombe. Ngai njiguĩra tha ndĩ waku oi Ngai nowe mwĩhoko wakwa. Baza rĩu ũguo tũhana mũthikĩrĩria tuko sawa kabisa kũrĩa gwa 22989 hai wa Karende goto ya huyo big man na Kamonde sana kora moya kana kora wa moya thengi mũno wa Karende twĩrute kwagaga kwarĩrĩria mũkui kũu nĩ gũtetia Ngai na tũririkanage nĩ kũrĩ mbara ya Ngai arata a nyũmba ya Betibayo ĩgĩe thayũ na kũũmĩrĩria. Ĩtagwo Jafu Lakimu wa wanja wa Gĩthũngũri Market mĩtambo-inĩ hai wa Karende na Kamonde. Tũtangathĩre ngari ĩrairwo namba KDS 33810 nĩ rori ici nene ĩrairwo gatagatĩ ga Keno Ngũrũ-inĩ Ngũkũ bypass. Mũndũ ũngĩmĩona no amenyithie borithi ĩrĩa ĩngĩkorwo hakuhĩ nake kana ahũrĩre mwene kũhĩtũkĩra 0723 811 705. Tauga ngari nĩ KDS 33810 rori ici nene ũngĩmĩona No ũkorwo ũkĩmenyithia borithi ĩrĩa hakuhĩ nawe ona kana ũhũrĩre mwene 0723 811 705. Menetagwo Boniface Maina Ng'ang'a na ũrĩa ũratũmenyithia etagwo Mwangi kuma Westview Kanyoni. Ngari. Ngari. Nĩ wageithio nĩ Kanjabinĩ sana. Nĩndageithĩka. Kĩrori kĩnene kwanza. Millions nĩ KDS kwanza nĩ ngari njerũ piũ. Angĩkorwo baba na nĩ maithikire na nĩ kũiga igĩte ũru ti kũiywo aiyĩtwo. Nĩ kũriganĩrwo iriganĩirwo harĩa kũigĩte na nĩ andire kũrũga mũtwe okĩte akamĩaga ĩ. Mzai. Ngari. Agathiĩ ũguo akathiĩ nduka akaiga maithikiri acoka akona tegũtiranĩtie aingĩrire nduka ta ithatũ. Atirania haha rĩ akĩona ta atiranĩrie nduka-inĩ ĩno ĩngĩ. Agĩcoka gũka kũmĩrora augire mbukambi. No rĩu ti kũiywo aiyĩtwo. Nĩ harĩa aigĩte. Na nĩ yakanyagĩrwo. Nĩ yakanyagĩrwo kuburi gakuburi okorwo nĩ gĩkĩngĩ-inĩ gĩa thitima rĩ ũgathiĩ ũkaharũkia kũgũrũ-inĩ ũgakanyanĩria na gĩkĩngĩ gĩa rĩu arigagwo atĩrĩrĩ nũ ũtuire. Angĩkerwo ti haha yuma angĩgetĩrwo ĩ harĩa rĩ atwarirwo thibitarĩ. Nĩ mbĩgĩ. Mbĩgĩ. Rĩu ndaimagine ngari. Ũthuri ta ũcio kwanza nĩ njerũ piũ. KDS. KDS. Ketũhope nĩ kuonekana. Nĩ kuoneka. Ĩyo ti kĩrĩa ĩyo ti cindano. Nĩ wageithio nĩ Gĩtaũ wa Kĩmata kũndũ gwĩtagwo Gatanga Mũkarara stage nduka-inĩ. Nĩ ndageithĩka. Ĩĩ no arendia nguo. Ĩĩ. Tito wa cai wa Marigiti Marigiti ũthikĩrĩirie mũno asante sana. Manuel Wainaina wa Karede Show nĩ njega ngeithĩria patrona na mashabiki othe a diaspora etagwo wa Njoki wa Subukia. Rĩu ũguo hana na Nderi wa Karede rĩ kanitha gwitũ rĩu ndĩrona ta njokete kanitha kũrĩa rĩu ndarĩ tondũ nderu nĩ no kinya wĩikare nacio kanitha itũ ndĩenjaga nderu. Oh, nĩkĩ? Nĩ Seventh Day kũrĩa ndereirwo. Nĩkĩ? Nĩ party ya ũthingu. Mwĩtĩkĩtie atĩa? Nona ta rĩu inyuĩ kanitha ingĩ rĩngĩ ũkaigua kũrarũĩrwo kĩgĩna kũrarũĩrwo anga nainai anga mũhothi anga mbia cia mwako gwitũ tũrũagĩra nginya mwĩhumbĩre. Nginya ũrĩa mũndũ arehumba? Ta rĩu ndũngĩ nginya jeans ti wega. Mũthiaga na thuti? Jeans, mũbuto wa jeans. Kanitha wanyu? Ĩĩ. Rĩu nderu mwagaga kwenja nĩkĩ? Nĩ nderu cio nĩ ũndũ wa ũthingu. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi rĩ. Rĩu gũthinga na nderu kũrokanĩra ha? Nĩ ũkũreka ngwĩre kana ũkĩnjĩre? Ndũkũnjarĩria ũru Kamonde rĩngĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nderu rĩ. Ũgũcoka Njabinĩ mũnene. Njabinĩ ndingĩcoka. Njabinĩ ũgacoka ndora maitho. Ũranjarĩria ũru nĩkĩ? Njabinĩ nĩ gwa gũthikwo ũgacoka ndora maitho. Ũranjarĩria ũru rĩngĩ ndakwĩra. Njabinĩ rĩ, okorwo nĩ Njabinĩ wa Karĩndĩ rĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Kaba tũtimũranĩre tũtitimũranĩra gũkũ. Nimekwambia. Njabinĩ rĩrĩa ngona mũndũ andwara konja anyingĩria Njabinĩ. Ũgerie kũnjaria ũru rĩngĩ. Ũkamenya mathĩna marĩa ndĩrĩire Njabinĩ mũndũ wa kũnjingĩria ngari konja atĩ ndathiĩ Njabinĩ. Akwĩra ũnjarĩrie ũru rĩngĩ nĩ ũkũmenya kũnjĩra kana ndĩ wa rika rĩaku we. Nĩ ndera we. Atĩa? Ũnjarĩrie No ũru menya ndĩ rĩngĩ. mũthuri we. Ndiĩ kana nĩmenya ndĩ mũndũrũme. Nĩ Ũranyingĩrĩ mũtumia. Nĩ mũndũrũme ũraticĩra. My capacity. Rĩu ũndicĩre. Ũticĩre mũthuri. Ndakwĩra ũnjarĩrie rĩngĩ. Mũthuri. Ũru rĩngĩ. Mũthuri. Nĩ ũkũmenya ndirĩ mũrikaguo. Haiya. Ngai. Yes. Wakati nĩ ũrĩa atumia matirĩ rika. Tigana na ũhoro wa atumia niĩ Atumia. ndakwanĩta wa Karĩndĩ. Rĩu reke ngwarĩrie ta Benjamin Wangari na Aca, makungu wa Ngũgĩ. bado. Atumia Wakinya matirĩ. hau nĩ ngakwĩra sawa na ndũkandare. Atĩ ndigeke atĩa? Ndũkandare. Namenya atumia matirĩ rika wa Karĩndĩ. Niĩ ndiũĩ ũguo na ndirenda kũmenya niĩ ndakwĩra wanjarĩria Nomenya ndĩ na ũru. ũhoti wa gũgũtigĩra kĩrumi nĩ ũguo hana. Tigĩra andũ. Rĩu nderu rĩ, rĩu reke ngwĩre ndigũkũma rĩngĩ. Exactly, ũkĩria kũngũma rĩngĩ nĩ kũnjĩra. Aniongelesha aje mimi. Sita ndigũgũkũma kĩendige kuga na gĩthweri. Angũmania nĩkĩ? Ta njĩra na gĩthweri. Gũkũ ũkĩaria ũru gũkũ Ta kuma njĩra- rĩrĩa ũkire rũcinĩ atinda ũkĩaria ũru haha. No tiwe ũnjarũkire haha kĩnjĩra njũkire na nguo cia kanitha cia Nĩkĩo Sunday. ũraria ũrĩa ũkwenda? Tiwe ũnjarũkire? Tiwe ũnjarũkire? Ndigane nawe we. Rĩu Sunday rĩ. Ndikanjĩre. Rĩu nguo rĩu nderu rĩ. Aca rĩu twarie cia nderu. Athikĩrĩri wa Karĩndĩ ithe ndiakĩhera. Ithe ndiakĩhera. Nderu rĩ. Uga Ndikuga. Akarĩndĩ thikĩrĩria. No no ũkuga. Rĩu nderu rĩ ona rĩu no ũraigua. Thĩna nĩ wĩkĩre rwĩmbo ngĩaria. Nderu rĩ. Cia gwitũ nĩ pati ya ũthingu. Rĩu ũngĩona mũthuri ekĩrĩte atenjetwo nderu rĩ, ũkamenya nĩ mũrũgamu wega. Ona ũngĩathire ũguo kĩnyũthi ũriganĩrwo ũcũnge kĩnyũthi enje nderu kĩmahĩtia. Ndũngĩthiĩ kanitha nginya imere. Ta ũrĩa Daudi andũ a Isiraeli mathire kũrĩa. Ndũkoye thimũ. Wakĩigua? Wakarĩndĩ thikĩrĩria nderu. Rĩu ũguo hana ndĩ mũthingu. Wakarĩndĩ thikĩrĩri. Uga i kena. Ndui ndui ndui. Ndwe ndwe. Andũ gĩkena rĩu. Kena. Uga rĩrĩ rĩrĩ. Gĩtoe cia UFFAA. Njĩra cia UFAA. Ngũkũmĩria kahinda we. Ũmĩrie ũ. Atĩ ũnjĩkĩre atĩa? Atĩ ũnjĩkĩre atĩa? Ũnyime tũmaĩ. Ũnyime tũmaĩ wa karĩndĩ. Atĩ ũnjĩkĩre atĩa kahinda gakwa? Atĩ ũkũnjĩkĩra atĩa? Ndĩtia kamũtĩ rĩa mũico. Onjĩra ngwĩtia gathabuni finally. Na nĩwakomia ndagĩka ta igĩrĩ komĩte kahinda. Ndũrĩ itherũ ũngĩtua gũkomia. Ũngĩimba mũndũ tũmaĩ rĩ. Ũhoro wa nderu nĩngũthikĩrĩria. Arĩ nĩ wakororoia. Kahinda. Rĩu rĩ, kanitha gwitũ pati ya nderu nĩ pati ya kĩrĩa. Rĩu gwitũ kũhũranagĩrwo maũndũ ta mau. Ti ũhoro tũtirĩ kanitha itũ ndĩũranagia mbia. Ndĩũranagia mbeca cia care. Ndĩũranagia atĩ mbia cia ceci. Kanitha itũ yũranagia ya karĩndĩ. Nguo okorwo nĩ atumia mekĩre cia mĩkũnjo. Nona ici ihũragwo bathi. Ĩkumania ũngĩambia gwĩkĩra ingĩ nĩ wambĩrĩria kũgũa. Okorwo nĩ athuri nderu na njuĩrĩ yenjwo. O nĩ mwenjaga njuĩrĩ. Rĩu rĩu ingĩ rĩu ĩno niĩ njĩrerwo njetetwo kũringana na kanitha gwitũ rĩ, ingĩthiĩ rĩu no maugire nyenjetwo ihara. Ona ũguo nyenjetwo ngatigwo gũkũ. Ĩguo metaga kĩhara. Nderu kwenja ũguo atĩ nĩ gũconorithia. Kwenja nderu ciaku. Ũngĩenja nderu wĩ mũthuri kanitha nĩ gũconorithia ũthingu na gũconorithia Ngai. Rĩu inyuĩ mũrĩ andũ na rĩu gũkũ andũ aya inyuĩ ta rĩu we wĩ ndũrĩrĩ. Rĩu ũguo ingĩcienja njĩragwo ndeka maũndũ ma ndũrĩrĩ. Aya angĩ rĩu a gũkũ nja. Watukania ũthingu waku na andũ a ndũrĩ, andũ a ndũrĩrĩ. Ũngĩkĩra nguo ĩnyite, nĩ ũgathe. Ta rĩu we ndiũĩ nguo yaku ĩngĩkorwo ĩhana tondũ ona iria twathiĩte nacio kwa mũturi wa mũirũ ndũngĩũka nacio. Nĩguo ene Ngai. Nĩkĩ ũranjĩra ũguo? Tũthiĩ na mbere. Nguo ĩnenehe, ĩcoke ĩkorwo ĩ ya mabiriri, ĩcoke ĩkorwo ĩ full. Ti blouse na kĩrĩa. Ĩkorwo yumĩte haha. Ĩthiĩ nginya harĩa. Na ona kwĩna ndoro. Ndũngĩnyita ũguo atĩ ũhete nĩgetha rĩngĩ ũthiĩ ũhote kũmĩranga. Ndũngĩheta atĩ ũguo mũndũ nyitaga nguo ũguo nĩ ĩngĩ kwĩna ndoro. Ndũngĩnyita. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgianaga namo kanitha nĩgetha tũrũgamie. Tũrũgamie mũirĩtu mwega, mũtumia mwega. Ũngĩ tondũ mũtumia arũgamĩrĩire kanitha. Mũtumia ahumbĩre mũtwe na gĩtambaya na ohe wega njuĩ, ahumbĩre nginya haha matũ. Nĩgetha rĩrĩ. Ene matũ-inĩ. Nĩ andũ arĩa marathirwo matakaiguaga. Tondũ rĩu ndĩrakwĩra ũguo ũnjĩrage nĩ ithuĩ ene matu-inĩ. Tiguo rĩu inyuĩ ene Ngai. Ta rĩu we ũngĩũka kanitha ona gũtingĩhoywo wĩ kũu. Wambe ume kũhoywo ũcoke na kaba mũtumia ũmwe arute cuka akũnengere wohe mũtwe kwambe kũhoywo. Otherwise ici nyamĩndigi ici ciaku ici cia mũtwe rĩ, ici nĩ wenjwo turo. Kwĩragwo maũndũ nĩ merĩ. Either wenjwo turo ũhanane na haha kanitha Kana ũhumbĩre mũtiga kwaria na na kĩrĩa, kana ũhumbĩre mũtwe wega, ũtuĩke mũtumia mũthingu. Okorwo nĩ ũrenda gũkona Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩgemetio ta mũhiki agemeirio mũthuriwe wa karĩndĩ, okorwo nĩ ũkenda gũkaigua karumbeta ka mũico gakĩhuhwo nĩgetha andũ arĩa thingu mariũke marĩa mbere marũmĩrĩrwo nĩ andũ aya aganu nĩgetha marĩkĩrie icira-inĩ na mwaki na kĩmako kĩnene. Wa karĩndĩ wĩtheme mĩbuto ya nguo cia arũme, tondũ mĩbuto yũmbĩirwo arũme. Ũtige gwĩkĩra nguo cia arũme, na ũtige kwĩgemia na mũgemio ya kũrama njuĩrĩ, ũtige kwĩgemia na kwĩhaka marangi mangĩ, wongagĩrĩre mwĩrĩ waku marangi, ũtige gũthiĩ kũhocorwo tattoo, ũtige tiga gũikara ta andũ a Sodomu na Gomora. Wa karĩndĩ nĩ ũronire ũrĩa mwaki ũraumire na igũrũ ũrokora cina itũra rĩu, na ndũrĩ ũretĩkĩra kuororoia ngoro yaku wĩtĩkĩre mwathani. We mũthingu thingi Maria. Nĩ andũ arĩa maririe ũhoro wao magoka atĩ ona tũngĩkamwĩra mũtikaigua. So now you are a saint. Ithuĩ tũgathiĩ gwa Caitani tiguo? Rĩu ũrenda gũtua nĩ mũgathiĩ matu-inĩ na mwĩhumbĩre ũcio. Ndigane nawe we. Na mũbuto, na mũbuto nĩ nguo cia arũme. Ene Ngai. Ti ene Ngai. Nĩ ũhoro wa ma. Ngai nĩ witũ ithuothe. Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe. Mũthingu na mwĩhokeku. Tũthiĩ tũgatuĩrwo cira. Tiga kwĩ-behave toraraga matu-inĩ. Na akorwo nĩ kwanyu we wakinya hinga mũrango tũtikanatonye nĩ thaa 6. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. Inoro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Rũrenda kana website cia ministry ngũrani nĩ irokire gũthogwo na kũhotomia motungata maobici-inĩ ma thirikari hamwe na ministry iria ihutĩtio nĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, maĩ oro ũndũ ũmwe na ya labour. Kũrekwo nenda icio ithogirwo nĩ andũ marĩ na ũgĩ mũingĩ wa ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu. Ũteti wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ wanjĩtie gwĩthegea ndukũ nini thutha wa kĩama kĩu kũhingũra wabici njerũ itũũra-inĩ rĩa riri rĩa Milimani. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kaunti-inĩ ĩyo James Karimi arekwo kũrĩ na njama cia kũmatindĩkĩrĩria atongoria erũ kuma wabici-inĩ nene cia kĩama kĩu gũkũ Nairobi. Ĩmorĩtie ũtongoria wa kĩama kĩu ngathĩ-inĩ ya kĩbũrũri kũmetĩkĩria kũbanga mĩtaratara yao matũũra-inĩ hatarĩ kũingĩrĩrwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert Wamaina aratũmenyithia. Thikũ inya tu thutha wa kũhingũra wabici njerũ ya kĩama gĩkĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Milimani Nakuru, ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ugĩte kũrĩ na njiriri cia ũtongoria kuma kũrĩ wabici nene ya kĩama gĩkĩ kũrehera amembaya atongoria arĩa matananyitanĩra nao harĩ ũhingũri wa wabici. Ndeto ĩrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra gũtindĩkĩrĩrio mũndũ kuma na nja kũingĩra gwathana kĩama-inĩ gĩkĩ. James Karimi nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gũkũ Nakuru. Korwo inyuĩ mwĩ kũu igũrũ mũreciria atĩ nĩ mũgũka Nakuru gũtũbanga, nĩ mũke tũmũbange na nĩ twĩyũĩ. Kwoguo ithuĩ nĩ tũĩ arĩa mangĩtongoria Jubilee na arĩa matangĩhota. Jubilee nĩ ĩrakuĩte nginya wabici ĩrĩa yarĩ yao nĩ yendirio nĩ ũndũ wa kũreherwo kũimposerwo andũ ũtongoria wao ũrĩ ndu nĩ ũndũ wa kuga atĩ mũrata ũyũ wakwa nĩ athiĩ atongorie Jubilee. Gũtirĩ ũrata ũngĩhotwo, siasa na ũrata nĩ tofauti. Tũtikwenda kũreherwo mũndũ atĩ o kũrĩa arutwo oke atongorie Nakuru. Nakuru ĩrekwo ĩtongorio nĩ andũ ene kuo, nĩo moĩ kũrĩa marima marĩ, mĩigue ĩrĩ, nĩ ithuĩ tũĩ. Ũcio ũroka mũgeni nĩ athiĩ abange kwao. Ũteti wa kĩama gĩkĩ gũkũ Nakuru ũkoretwo ũhoererekeire gũkũ na atongoria athuri arĩa marĩ iturwa-inĩ kũgerera kĩama gĩkĩ makĩgayũkana na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA na arĩa angĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. Miriam Kenyanjui mũmemba wa kĩama gĩkĩ akĩmoria kũhũndũka na mũciĩ kĩama-inĩ kĩrĩa mathurirwo nakĩo. Western, arĩa maumĩte Gĩkũyũ-inĩ Central, andũ othe moke tũzidi gwaka kĩama kĩa Jubilee. Ujumbe ũrĩa ngwĩra andũ arĩa mathiĩte ciama ingĩ, Jubilee nĩ kĩama kĩanyu. Ona inyuĩ mwathire, inyuĩ mũrarigĩtwo mũgwĩka atĩa, especially andũ a Naikuru, tũthondeke maũndũ maitũ haha. Kũringana na Njoroge wa Mũciri, mũtongoria kĩama-inĩ gĩkĩ kuma mwena wa Subuki agĩkindĩra ũtongoria ũrĩa marĩ naguo na kũũria ũtongoria wa kĩbũrũri wa kĩama gĩkĩ kwaga kũingĩrĩra wathani wa kĩama matũũra-inĩ, akiuga gwĩkaguo nĩ ũgwati ũngĩhurunja kĩama gĩkĩ kerĩ. Wabici itũ ya Jubilee headquarters, tafadhali, gũkũ nĩ tũrĩ mũtongoria witũ wĩtagwo Njenga wa Mũngai. Akorwo harĩ ũndũ ũrenda kũrehe thĩna, Njenga akatwara ndeto kũu. Ona ithuĩ nĩ tũrorotire mũthuri ũrĩa tũkwenda tũrũgamĩrĩre ta mũthuri wa kĩama wĩtagwo Karĩmi, na akorwo harĩ andũ angĩ mekwenda gwatũra mawabici mao mathiĩ, no ĩno nĩyo wabici ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ĩrĩa ĩtarĩ na irumi. Jubilee nĩ kũhorera ahorerete, mũgĩkona mũrũthi ũhorerete mũtigĩcie nĩ kanyau. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Atongoria makanitha mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia mĩario ya President William Ruto ya kuga ng'etheri ake matirĩ hakiri na nĩ irimũ. Mũtungatĩri Michael Gĩcũhĩ wa kanitha wa PCA kũrĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu orĩtie President etheme gũtuũka mĩario ĩngĩagithia gĩtĩo wabici yake. Amwe na ũguo nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo magacagũra atongoria mekũrehe mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩria. Maranĩirie na mwandĩki witũ Moses Ngigĩ. Kanitha-inĩ wa PCEA Juja nĩguo mũtungatĩri Michael Gĩcũhĩ arutĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto mahĩtia, akiuga akoretwo akĩhũthĩra ciugo citarĩ na ũtongoria gũkĩrĩra ang'etheri ake kĩũteti. Nĩ atĩ ũhoro wa irumi iria tũrona ikĩrumanwo ona ciambĩrĩirie na mũtongoria wa bũrũri, ithuĩ ta kanitha nĩ tũkwenda kuga ti wega, nĩ atige ũhoro wa kũrumana. Gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ Ngai ũtarĩ hakiri na ũtarĩ na meciria marĩa mũndũ eciragia namo. Na ningĩ ũhoro naguo wa ũhoro wa ciĩranĩro iria ciĩranĩrwo nĩ thirikari, ithuĩ ta kanitha tũngĩenda igakoragwo ikĩhingio nĩgetha gũtige kũhanaga ta andũ mararingĩrĩrio na kuonererio maũndũ marora o matiramona. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ makĩũrio gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. No twende ona arĩa mangĩheo kamweke gũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ nĩ tũrona kũrĩa twerekeire. Ũtongoria to andũ arĩa akũrũ, ona arĩa ethĩ maheo mweke merirĩrie gũtuĩka cionereria njega, tondũ rĩrĩ nĩ ihenya na rĩthiaga rĩkĩnenganagĩrĩrio kamũtĩ. Andũ aya nini, about 8 million of them did not vote last year, 2022. They didn't vote. Now we are talking of maybe about 15 million. We need that people, those people, more kura, because they can make a difference. Because by not voting, they voted for the wrong person. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra kũhurũka wĩra kwa Elder Erastus Gĩcũhĩ. Mũthenya ũyũ nĩ wangenia mũno mũno mũno, mũthenya wa retirement. Retirement yangenia nĩ ũrĩa mũtungatĩri amĩtwarithia kĩgongona gĩa thakara, na ngwenda kũmwĩra gũtikorwo na ritaji ya retirement as such. Nĩ mũtungatĩri wĩthondekagĩra. Rĩu agĩthondeka ũkona elder nĩ anengerwo arĩa retired, akauma hau akacokerio family, and that is very crucial for us, tondũ rĩu harĩa waumire nĩho mũndũ acokagio. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ndawa ya Orondis Ultra ĩng'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Gathenge tiga kĩnua kĩingĩ makwa tigana na mothiũ karie cia mũkaguo kũrĩa wekarĩwe ũtuanĩre cikira kamenya waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ kamenya waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthiku na mwaganu Ngai atũtuĩre cikira tiga kwĩbihĩbu ĩkoraraga matu-inĩ Nokoro nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango akorwo ndĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye. Maina wa Tubros ũrĩa ũgacoco kĩgumo ona ndũrĩ thoni ũkiuga atĩ ndikona muoyo nakwo kĩrĩa ũkanjina atĩ nĩ ũkongerera ngũ mauga ndĩ mũmaraya katũhũraga nawe nĩ ũrĩ kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo nĩ ũrĩ kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cikira tiga kwĩbihĩbu ĩkoraraga matu-inĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango akorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye. Nyaga wa Juba ũrĩa ũthiĩ mĩtĩ kona Amboturie wega mbere ũtukĩte andũ marembo nĩ cia gwaku tigana mĩciĩ hene acio ta maraya nĩ mũtumia wakwa na mũirĩtu ngĩndeithagia wanjiarire kana makunjo ĩ maingĩ ona ciana iria ũciarĩte nja matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira tiga kwĩbihĩbu ĩkoraraga matu-inĩ Nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango akorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye. Bos no nginya matu-inĩ tũthiĩ na wĩra wanjiũ wanyu ndũkende nyanĩrĩre mahũru marĩa waneka kũhũra maitũ ũguo ndũrĩ kĩrumi matu-inĩ ona nĩ tũĩ wega nowe horagire irũngũ menya gathenge niĩ ndikamago na mahehu ahonokire irore tua njanji wa matu-inĩ matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira tiga kwĩbihĩbu ĩkoraraga matu-inĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango makorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye. Nĩ ũraria mũno mũndũ ũyũ. Ehera mbere yakwa ndiga kũgũthe na icembe nĩũkarere ciana tigana na cia matu-inĩ mbere ĩho wonete kahuti ke ritho rĩakwa gĩũkaiyĩre mũkaguorire nĩ ũmaraya ĩrĩa wanyitĩtwo na mũtumia wa irũngũ matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira tiga kwĩbihĩbu ĩkoraraga matu-inĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango wakorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye. Hamũrĩa wa Baibũ rĩrĩa onire nue njaga etire andũ a itũũra moke mone njaga ya ithe ũngĩona ndĩna thĩna we ũraraga ũkĩgoca nĩ mũthigani Judasi mũici wa karati ona njaga ya mũndũ humbĩra no tũrĩ ũngĩ matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira tiga kwĩbihĩbu ĩkoraraga matu-inĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango akorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye. Judasi ũrĩa Mũisikariota. Dr. Eddie Gathenge rwĩtagwo matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwĩhokeku Ngai atũtuĩre cira akorwo nĩ gwa Kamonde akinya hinge mũrango camora na wa werũ ũyũ magagĩthiĩ ĩkamũira mũhĩte thaa 6 mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 10 na cigana ndagĩka 16 Panuel Wainaina geithĩka mũno ndakuona uroria rwĩmbo rũu karĩ special dedication kũrĩ Kamonde Mũngai wa Iciara ndani hadi tamati wa Karende chezea Kamonde hii wimbo inaitwa matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe na no nginya tũgathiĩ asanta danta danta danta. Tewa Kamonde pole sana. Leo ni Monday. Leo venye anaongea ako na hangover. Nani? Wewe. Wewe auga we. Wewe. Ndirĩ ndakorwo nacio. Ndirĩ ndakorwo nacio. Arauga we. Ndirĩ ndakorwo na hangover. Arauga niwe wĩna hangover. Nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ atĩ Ngai wĩra nĩ mũingĩ aruti wĩra nĩ anini. Amen. Ngũtungata oro ũguo ndĩrĩ o wika. Amen Pastor Kamonde. Thanks for the spiritual word. Thanks, I love it. Thank you. Wakarende na Kamonde muko sawa sana. Kamonde. Uliza Wakarende kwani anakuanga na mzazi mmoja. Msasi. Wazazi niko na wawili, niko na baba na mama. Santa. Lakini mama alipumzika. Thank you. Mwaka wa 2020. Uciororio uguo. Ndamucokeria. Thank you for that. Si ndio? Ina ni ugenagia Wakarende. We ngoro njega. Nyita kiu ndingĩacokia. No, why not? Was it important? Niĩ ma ndingĩcokia. No, aikona uguo kwendaga kũmenya rĩ, ndiakĩmũcokeria sasa no ngakoria rĩngĩ. Aciari ngoragwo nerĩ no ũmwe nĩ ahurũkire mathĩ cancer. So mũndũ ĩkona kĩũria kĩu igua hangiwa ndeithi nĩ baba rĩ karigwo njega kwenda mũno. Oh, nĩkĩo. Ndio maana Oh, nĩkĩo. Nĩkĩo oragia akĩũria ũguo. Oh. Kana kwaga kũigua ngĩmũgweta mũno. Reverend Father Patrick Waweru kuma Charismatic Church Kirinyaga nasikiliza tu. Salimia kijana hapo. Ũngeithĩrie ũcio mwanake etagwo Ngũitũ. Asante sana Kamonde. Njĩra kwanyu nĩkũ? Ndĩ haha Fair Price Supermarket etagwo Mĩrika Njabi-inĩ. Hau rĩu nĩ haitũ, hau nĩ ndaiyĩte mũtu. Mr. Nyaga head teacher Irure Primary School and Junior Secondary School. Twĩ hamwe egeithia Kamonde hae Wakaresha salimia Kamosha sana kũndĩratha mũthikĩrĩria nĩ kũrĩa gwa 22989 Wakarende please leo tuchezea ile ngoma ya Kamonde nĩngũmũthakĩra. I will do it. Naitwa Double M, napenda show yenu sana, keep it up. Asante sana Double M geta wake matakataga mokara stage urauga na uredia guo na iratu. Asante sana gotea huyo big man Kamonde sana kuhora wa muyo na wenda kuona uria guku tuna SMS nyingi muno. Angamuthikiriria ni uretia rwimbo rwakwa kandiri neneha. Angamuthikiriria ni aretia rwimbo rwakwa mauge mathakirwo rwa Simon Kamonde. Kai Ngai angĩndeithia manyine rũmwe hiti maguku ndĩgũtha hiti ta rwa Ruthu wa mami. Niĩ ndĩrenda rwĩmbo rwa mbere na 24 hours rũkinyie 100,000 ndikaroka. Nĩ mũndũ auga tũthake na nĩ mandĩka Simon rwakwa. Andĩka rwakwa ya biũ. Unclaimed Financial Assets Authority. Oh, ndirĩ ũndũ ndĩrauga. Please record. Ndirĩ ũndũ ndĩrauga. Tũrĩhe bills. Sawa. Please record. After the toll. Unclaimed Financial Assets Authority. Kũu nĩkuo tũrĩ mũthikĩrĩria thaa ici. Unclaimed Financial Assets Authority, rũhonge rwa thirikari na mũthikĩrĩria wĩra wa rũhonge rũrũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ makũnengera mbeca. Rĩngĩ ciana tigwo nĩ mũndũ wanyu ũhurũkĩte, rĩngĩ mwĩna gĩkundi na hena mbeca cianyu mũrigagwo ũrĩa mũngĩciona. Andũ metagwo Unclaimed Financial Assets Authority me haha. Nĩ wona kuma tarĩki 24 nginya 28 November harĩa Thika Stadium kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ magakorwo hau. Rĩngĩ nĩ mwateire kana nĩ mwaluzire mũndũ wanyu na mũtimenyaga ũrĩa mũngĩona mbeca iria atigĩte. Yes. Ona no ũkorwo mũtimenyaga kana nĩ arĩ na mbeca rĩngĩ aigĩte bengi ona kana thĩinĩ wa sacco. Ũngĩthiĩ kwa UFAA nĩ ũkũmenya. Rĩngĩ hena ngurubu kana rĩngĩ nĩ ya kanitha ũguo mwaigĩte mbeca hamwe na mũtihotaga ũrĩa mũngĩciruta. UFAA me haha nĩ ũndũ waku. Na ũkorwo he mũcara waku wakwamire handũ ndũmenyaga ũrĩa ũngĩwona, UFAA me haha nĩ ũndũ waku. Ũrabatara gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thika Stadium. Na tũgũthiĩ kuma tarĩki 24 nginya 28 kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkarĩhio ona 10, nĩ free of charge. Go and inquire. Yes. Thiĩ uge atĩrĩrĩ, mwaka fulani na fulani rĩ, twarĩ andũ atano. Yes. Twarĩ na ngurubu. Ĩno nĩyo certificate. Andũ aya angĩ ana rĩ, rĩngĩ nĩ maumire ngurubu kana nĩ mekire ũũ no no, no nyende kuona kana mbeca ici twaigĩte rĩ, no tũcione. Ta rĩu ta ũrĩa rĩngĩ kwarĩ na mbara cia 2007, rĩngĩ andũ arĩa marĩ rũgũrũ, mbara ndĩranaga atĩ tũthiĩ ta ngurubu, ũyũ agĩthiĩ na gũkũ, ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ na gũkũ, ũrĩa ũngĩ nake chairlady agĩthiĩ na gũkũ. Very true. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuona indo icio ciothe mwacokanĩrĩirie. Rĩu no gũthiĩ harĩa Thika. Twauga metagwo Unclaimed Financial Asset Authority. No ũhũre namba ĩno mũthikĩrĩria thimũ-inĩ yaku. Yes. Andorera hau kĩrĩa-inĩ. No ũhũre thimũ ĩno, wahũra nĩ ũkuona details kana database yao. Ko rĩngĩ hena mũndũ wanyu Yes. wathire na no wende kũmenya kana he kĩndũ atigĩte financial, taingĩra thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno, he mbuku ĩno. Ĩno. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, no nĩ ũgũbatara gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. Yes. Angĩkorwo nĩ mũndũ wapacire, nĩ ũgũbatara gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo death certificate. Yes. Nĩguo kuonania na manama mũndũ ũcio nĩahurũkire. Nĩ hendaga ka documentation ga kuonania kana nĩ kana okorwo nĩ ID yake kana copy ya certificate yake kana ya ID yake, thiĩ nacio. Na tũrerwo andũ a kĩrĩma mena mbeca nyingĩ mũno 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 na matimenyaga. Okorwo mwĩ hau mũkiuga mwĩna thĩna na hena mbeca cianyu ikomete handũ, ndũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thika. Yes. Courtesy of the Unclaimed Financial Asset Authority. Na tauga nĩ kuma tarĩki 24 nginya 28 November harĩa Thika Stadium. Thiĩ na gĩbandĩ gĩaku, a copy of a relative's death certificate, hena copy ya grant na kana copy ya organization aikorwo mwĩ kĩama kana chama. Yes. Siapo ni sawa. Hau nĩ hega. Ĩĩ, nĩ Andũ arĩa nawa- rĩngĩ mangĩkorwo matete rĩ, mangĩkorwo mena indo ciao rĩ, na nĩ marigagwo kũrĩa mangĩciruta rĩ, rũrũ nĩ rũhonge rwega. Ona indo ta dividends Yes. kana shares, Yes. icio ciothe nĩ ũgũciona. Icio ciothe nĩ ũgũciona. Kĩndũ gĩtagwo bank savings, rĩngĩ mũndũ nĩ ahurũkire na nĩ atigĩte mbeca cia M-Pesa, ndũmenyaga pini kana kĩ kana kĩ, ndũthiĩ nginya gũkũ ũmenye. M-Pesa? Enda uangalie. Ũthiĩ rĩngĩ na ta rĩu niĩ no thiĩ na death certificate ya Ya mũthee. mzae. Tondũ M-Pesa ndĩnjũĩ ndĩagĩte kĩndũ. Haya. Start easy. Haya. The Unclaimed Financial Assets Authority, nĩyo UFAA, receive, Safeguard, Na ndĩraiguire reunite. Ĩra ndĩraiguire andũ a kĩrĩma nĩo mena mbia nyingĩ mũno. Mũno mũno mũno, billions of shillings. Andũ a mũrĩma no menya nĩo mohe athuri a tene. Mabilioni. Nĩ kũrega marega kumbũra. Ona matakĩmenyaga mzae nĩ arĩ na kanyamũ kana kĩ kana kĩ. No Tondũ ahingũraga bengi na akeigĩra thiri na icio. Agakira. No nĩ rĩrĩ, nĩ kahĩndĩ kũrarĩ na slogan ya atĩrĩrĩ, athuri maumbũra thiri ciao, atumia mamenya o handũ handũ harĩa hena kĩrĩa hena ciringi ciringi, wamenya ta rĩu rĩ, kera mũtumia ndĩna mburoti Kamuru na nĩ ndĩ ngari igĩrĩ bara kĩrĩa na ĩno ĩngĩ, ngamwĩra nĩ ndĩ tũbũri tũigana ũna hithĩtie hawa mũgo, ngamwĩra ningĩ nĩ ndĩ kamũgũnda kangĩ na gũkũ na Rumoro, ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũtũma ndũre, ndarĩ na gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũtinda akĩnjiga hau muoyo gĩa kũndũmanĩra. Nĩ ngomboka ndĩ na ma nĩ ngomboka. Ũkaya mũthuri agũtegethithia na ũkahurũka. Ndatũrĩkia ũhoro ũyũ, twĩre mũthikĩrĩria oro rĩngĩ nĩ tũkũmenyithia ũhoro wa Unclaimed Financial Assets Authority. Twakwĩra rũhonge rũrũ nĩ rwa thirikari na nĩ rũrenda rĩngĩ ũkorwo na assets ũtete mbeca ũtaramenya ũrĩa ũngĩciona, na rĩkorwo wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Thĩka, twaigua nĩ kuma tarĩki 24 nginya 28 thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11. Okorwo mũndũ wanyu nĩ ahurũkire, mũtimenyaga ũrĩa mũngĩona mbeca iria atigĩte bengi, no ũkorwo nĩ wĩrĩtwo ũrĩhwo nĩ insurance na ndũmenyaga ũrĩa ũngĩona mbeca icio cia insurance, andũ metagwo UFAA me haha magũteithĩrĩrie gũciona. Ĩni na tuga nĩ ũndũ mũhũthũ mũno mũthikĩrĩria, just go to Thika. Yes. Between 24th kuma tarĩki 24 nginya 28 November. Yes. Nĩ wakora mawakiri ndũkarĩhio ona teni, ũgathiĩ ũkona rĩngĩ ũreciria nĩ bengi ĩno ĩna mbeca ciaku, ũgathiĩ hau ũgatwarwo, rĩngĩ ũrona tarĩ na cooperative bank kana hena mbeca ciaku kana nĩ ma shares kana indo ta dividends icio ciothe. Na twauga andũ a kĩrĩma mena mbeca no matiramenya. Nĩguo ma. Yes. Wĩna mbeca he kanyamũ mwatigĩirwo na ndũmenyaga. Twende Thika kuma tarĩki 28 thiĩ tuoe indo. Ndanaigua maũndũ maingĩ no ndirĩ ndaigua andũ magĩtangathĩrwo makoe indo. Gũkĩrĩ nginya kĩndũ gĩtagwo unpaid wages kana wages. Icio nĩ ndũ? Yeah. Wages nĩ Wages nĩ mĩcara. Nĩ mĩcara. Yes. Ndirigĩrĩirwo. Yes. Kana ceki irakũgia ũrĩa ũngĩ withdraw mbeca, kĩndũ gĩtagwo drafts, macio mothe. Icio ciothe nĩ ũgũciona na twauga nĩ kuma tarĩki 28 tũthiĩ harĩa mwena wa Thika Study kuma thaa 2 Yes. ila 11 cia hwaĩ-inĩ, metagwo Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite. Hau nĩ hega. Twĩna ndagĩka cigana? Thaa 6 mũthikĩrĩria ina ndagĩka 27. Thaa 6 ĩkĩhanda na ndagĩka 45. Yes. Thaa 6 ĩkĩhanda na ndagĩka 45 mũthikĩrĩria, tũkũnengera ciringi ciaku 10,000 kuma kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Yes. Twakwĩra ciringi ici 10,000 rĩ, Inoro FM ceceni yaku ĩ nawe. Tũramenya mambura ma Christmas me haha, ũgatwenda ũgatũcagũra na nĩkĩo tũragũtuga. Yes. Ciringi 10,000 thiĩ ũgũre ciana ciaku tũkuo twerũ, mekĩraga shopping, wĩna 10,000 wĩ mbere. Okay? Yes. Ciũria nĩ hũthũ mũno ũrorio na nĩ ciũria ciĩgiĩ Inoro. Yes. For example, nĩtwakwĩra hena kĩũria kĩorio gĩkũ gĩkũragia no mwambĩrĩria wa Inoro. Nĩ Gĩbakĩ. Ngwĩre kĩrĩa nguona thaa ici. Nĩ Gĩbakĩ. Mũthikĩrĩria nĩguo ũkorwo na mweke ũyũ wa kwamũkĩra ciringi ici 10,000, ta hũra namba ĩno tũgerie nawe. Star 236 star 2 hash. Njokere rĩngĩ. Star 236 star 2 hash. Ũguo peke yake. Star 236 star 2 hash. Wĩtagwo gwa Changamkia Krisi. Tũkĩrĩkia in the next kĩndũ ndagĩka 15. Yes. Nĩ tũgũcaria mũndũ tũgũtuga na ciringi 10,000 nĩ ũndũ wa kũmenya Inoro. Only that. Yes. Ciũria twakwĩra nĩ hũthũ mũno. For example, no ũrio atĩrĩrĩ, no ũkũrehagĩra tabarĩra ya ngogoyo. Number 1, mũturi wa mũirũ. 2, Kamau wa Kang'ethe. Mũndũ hau tu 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 tu. See how simple. Very simple. Angĩkorwo nĩ roria nĩ kwa gũkũ. Nĩ hũthũ ciũria maji sana. Angĩkorwo gũkũ nĩ kũroria nĩ kwa ũrĩ. Ciũria hũthũ biũ mũthikĩrĩria. Uma na 10,000 cia naihenya. Cia kuma kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Auga nĩ star 2 2 3 6 star 2 hash. Tutare ndagĩka. Evantika tiyo wandĩka. Evantika tiyo wandĩka. Nĩ star 236 star 2 hash. Just that. O nĩ akwandĩkĩte ũru ta mwĩre wega. Evantika ũrandĩka star 236 star 2 hash. O ũguo tu. Just that. Ndũkandĩke ĩyo ĩngĩ. Hivyo tu. No andũ nĩ marĩ ũcogothi. No ũragũcogotha. Ti niĩ ndacogothwo. No. Mũndũ nĩ amenyaga kũrĩa arahikania. Mũndũ ũrĩa ũhikĩtie mwarĩ wa Soni kũrĩ. Mama mama. Andũ nĩ maikagia mahiga borithi. Imagine. Andũ mena guts. Bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ ndiĩ kana nĩ kĩ kana no mũrarũma keki mũgatua. Ũkahikia mwarĩ wa Sonko ũkamũhũra. Ũkamũhũra rũhĩ. Oithe no. Andũ matirĩ. Ũrĩhĩrwo Ngai, ũrĩhĩrwo nyũmba. Ũheo irio. Wĩra waku nĩ kũrehe twana bũrũri ũyũ. Ũcoke? Ũcokete mũtumia agĩtia breakfast hau ũkamũcirapu. Wow! Wa Sonko. Ũhũre wa gĩthogoro ahũrwo na wa Sonko ahũrwo. Ũhũre mũtumia wa Njabinĩ na ũhũre wa Sonko. Mwarĩ. Ĩ. Ũhũre mwarĩ wa Nũngari. Mwarĩ wa Mwangi wa na gũkũ Gĩthabai. Ũcoke ũhũre mwarĩ wa Sonko. Ĩtagwo the audacity. Sonko ainainaga. Ainainaga ũguo na mũndũ ũngĩ akĩnyanya kana gũkũ na tu wa bamĩrĩ yake. Ĩ mwarĩ. Mwarĩ. No nake bodyguard. Bodyguard. Bodyguard aragathĩrĩirio aronania na ciĩko. Hawa watu wangu wamejaza. Nake nake Sonko aramũigĩrĩra rwake. Bodyguard aramũhiũkirie rũhĩ rwa naihenya ĩ. Nake na aretagĩrĩra agathĩrĩrio. Hawa watu wangu wanaweza hata kuchapa. Let me tell you. Bodyguard amũringa ikobi aringa mũrũme ũrarũa ikobi. Mwarĩ wa Sonko ũcio. Msinipigie mume wangu. Unapigia bwana yangu. Inyuĩ atumia kana inyuĩ mũtirĩ ega. Wendo. It is love. Rũhĩ no andũ me itherũ. Mwarĩ wa Sonko. Ũkagũtha rũhĩ. Ũwe Sonko no. Andũ me itherũ. No niĩ ona kũhikia mwarĩ wa Sonko ndingĩgeria. Ona ndingĩgeria ona kũmũkuhĩrĩria. Ona kũigua nĩ best. Ndũgathiĩ mũkĩaria ũguo mũringane itherũ ĩ. Aringĩke kana rĩngĩ mũringane itherũ ĩ ũkore nĩ agĩire nda. Na ndũmũhikĩtie. Ũrũge. Ũrũge. Ũrũge ithe. Yes, ona ũbest rĩ. Ona ũbest ndingĩwenda. Ciana ta icio. Reke tuge atĩrĩrĩ. He kĩndũ gĩtagwo gender based violence. Rĩu matige kũrũa ihiko-inĩ kana nĩ athuri marahũrwo kana nĩ atumia marahũrwo. Na nĩ nene mũno. It is mũno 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 mũno. Angĩkorwo nĩ ĩrahappen kwĩ mũthuri ta ũcio rĩ mũciĩ gwake rĩ. Ũreciria nĩ atumia marakĩrĩria maũndũ makagia nĩ aramwĩra si mara ya kwanza si mara ya pili si mara ya tatu ngamũhũrĩte maita ta 10. Angona Sonko nĩ mwega. Angona mũthuri ũcio no mwega. Tondũ korwo nĩwe? Mwarĩ wakwa. Sonko nĩarageririe? Piũ. Piũ. Kwanja ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ina no imagine mamu wa Njeri wakwa rĩ mũtumia wakwa rĩ baba wakwa nĩwe ũndĩhagĩra nyũmba nĩwe ũheaga irio nĩwe wĩkaga maũndũ mothe nyũmba ĩyo ona breakfast ĩno ndĩretio nĩ mwarĩ rĩ nĩwe nĩ baba wao ũhete njoke na niĩ na marakara makwa ndĩmũhũre rũhĩ na ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ na ti rĩa gatatũ. Na nake nĩ amwĩrire wageria rĩngĩ. Kai. Kuvara dead. Kai, nĩ amwĩrire. Na no menya nĩ promise. Na no menya promise. No ikare kĩhiko-inĩ kĩu rĩngĩ. Ndĩ mũthuri. Nĩ ndĩ mũthuri. No rĩu ona inyuĩ athuri rĩ. How do you stay in a house ũra providerwo kila kitu na wĩ mũndũrũme? Nĩ kũringana nake mũndũrũme umĩte family ĩrĩkũ. Ti kĩndũ geciria atĩ nĩ wa gĩthabai. Atĩ to ningĩ nĩ aigua nĩ araheo. Arakĩheo nĩkĩ korwo ti wa gĩthabai? Akĩrĩ ciana cia itonga. Cikaheo ũguo? Ĩni. Hena kĩũria ndorio haha ntwarĩkie ũhoro ũcio wa Sonko no nĩtwauga violence rĩ kana nĩ kũrĩ atumia kana athuri iishe. Aremwo nĩ mũndũ wene rĩ. Reke yumagarire. Wĩre acoke kwao. Reke yumagarire. Mwambie arudi kwao. Eh. Anjini ũkĩherithia mwana wa Sonko. Soniku. Andũ me itherũ. Angĩkorwo niĩ ndĩinainagĩra video-inĩ. Niĩ ndĩinainagĩra video-inĩ. Na nĩ video. Ũronaga Sonko anakũmũhũra. Eh, na nĩwe ndathiaga atarĩ gotora. Ndangĩthiĩ atarĩ gotora. Si ndio? Ndĩrona haha na kũmĩruta njigue thimũ-inĩ yakwa twa. Ndingĩrara gwakwa. Njiguĩte thimũ-inĩ yakwa twa. Ah, na ũhoro wa Wingo Kamonde. Hihi rĩu wĩhokeire andũ arĩa wendete nĩ ũkwenda gũkorwo na andũ ũngĩhokera twana twaku rĩngĩ nĩ tũrabatara gũtwarwo cukuru wĩna tũindo twaku ũrabatara kũguthũkĩrio handũ nĩ ũracererwo gũthiĩ wĩra-inĩ nĩ ũrabatara kũinũkio ũtukũ nĩ ndũrarigwo nũ ũngĩhokera mũno mũno maũndũ ma andũ anja atumia airĩtu nĩo makoragwo na mathĩna macio ma kwĩhoka mũndũ rĩngĩ nginya ũtukũ kũguthũkio wĩra-inĩ kũgĩrwo rĩu tamenya hena njĩra hũthũ thũrime na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Wingo ũkũmĩona kũ? Ũkuoya thimũ yaku ũguthũke harĩa ha Play Store kana ha App Store kana wandĩke kiugo Wingo ũtũme kũrĩ 20425 20425. Tamenya nĩ ũraheo cashback wathiĩ thabarĩ yaku na Wingo. Wingo, let's go. Basa gwĩtagwo kwa Wingo mũthikĩrĩria nakuo kũrĩa kwa View sasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela cia rũthiomi rwaku, na rĩu no wĩhotane kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro mũthenya, ciringi 500,000 kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa rĩu kũgerera paybill number 724 177 724 177. Namba yaku ya thimũ mũthikĩrĩria nĩyo account number, coka wĩkĩre ciringi 50 wĩrore content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahotekana, o ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. Ĩgacoka ĩgaterebwo nĩ BCLB license number 0000276. Kũrĩa gwa Citizen Duka Delivery eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgũra citizenduka.com ona kana ũdownload app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndurũ. Cagũra indo iria ũrabatara cirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginyagia hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo wĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Thabarĩ citũ Kenya na kũraya na Kenya tũratwarwo nĩ View Travel. Nĩ ũkwenda gũtwara mwendwa waku Masai Mara, nĩ ũkwenda gũceria aciari aku Mombatha no nĩ Christmas, nĩ mũkwenda gũthiĩ Dubai, kũndũ gwĩtagwo Cape Town na South Africa, nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ ta India, China gũcera, reke ũbangĩrwo thabarĩ ciaku nĩ View Travel. Na View Travel matigaga kuma mĩgendere yaku kana nĩ ndege, kĩndũ gĩtagwo self drive, icio ciothe nĩ makoragwo nacio, na kũmarĩria marĩrie na namba ĩno ya thimũ 0703 254 254 0703 254 254. O ũguo peke yake mũthikĩrĩria, ningĩ no mwandĩkĩre SMS na kana mwandĩkĩre na WhatsApp tũgĩcokereria. Nĩ tũkũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ, na mũndũ ũyũ tũrahũrĩra nĩ mũhotani wa mbeca cia kuma kũrĩa gwa Changamkia Chrissy. Yes. We nĩ ũkinyĩte mwena ũcio. Ndorio rĩrĩ, no ũkũrehagĩra ndiganguonie, no ũkũrehagĩra tabarĩra ya Racũria. Anyita easy questions, ciũria hũthũ mũthikĩrĩria, ciĩtagwo cohi wa Idabethi. Just that o ũguo peke yake ngonie star 236 na mbere mũthikĩrĩria nĩyo ũrahũra nĩguo ũkagĩa na mweke waku wa gũcanjamũkĩra mbeca ici cia Chrissy kuma kũrĩa gwa Changamkia Chrissy. Tũkauga we ũrabatara o kũmenya ceceni yaku wendete ya Inoro FM, o kũmenya Inoro peke yake. Reke tũkũnengere ciringi 10,000 in the next ndagĩka ta 7 ũguo iroka atĩ no kũrehagĩra tabarĩra ya Racũria. Number 1, Cohi wa Idabethi. Number 2, Jeff Kuria. Si ni rahisi. Ah, tũtirĩ tũmaĩ. Itiguo, itiho ciũria ici. Ciũria ta ici kĩgeranio-inĩ. Itiguo. Igĩ kũndũ kũnene mũno bũrũri. Rĩu kwambia kũnjĩra obtuse angle rĩ. Kana straight Rĩu line. haha thiri-inĩ rĩrĩ, ndũgathake rita rĩmwe. Geria rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Ĩĩ. Ndũkũmenya mũnyaka waku arĩa gwĩka atĩa? Ũgũkĩra. Ũgũkĩra. Bata nĩ atĩ matirakũria ciũria nditũ. Yes. Hapana. Ehe. Maswali boga kama maji. Ĩĩ. Nĩ tabarĩra ĩrĩkũ ĩgũkinyagĩra thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro FM? Easy. Number 1. Kũrĩ ũndũ na hĩ. Nĩ gũkoragwo ĩyo. Eni. Number 2. Hagaria. See? Easy money mũthikĩrĩria. Thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno. Star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Hivyo tu. Just that. Tukunengere ndagĩka cigana tũke haĩ na 45. Tũhũrĩre mũrebi. Oh, gigs, ha? Tũhũrĩre nĩ ũkũmĩrĩria. Tũtikũrũmwo. Nĩ nĩ we nĩ ũraigua to kwĩyũria. Tũtikũrũmwo. Kwanja tũmũhũrĩire. Kwanza mnawe na rigiji. Mũhũrĩre. Mũhũrĩre ndũkamwĩre ndĩ haha. Yeah. Mũhũrĩre ndũkamwĩre twĩ nawe. Tũmũhũrĩre na thimũ ĩno nĩ nyonaga gĩkĩ ĩna kĩgio kidogo. Mũhũrĩre ndũkamwĩre twĩ nawe. Tũkĩrĩkia na gĩkonyore rĩ. Tũheane mbeca cia Tũheane Kingdom mbia Kia Crusade. we call it a day. So ũgĩthikĩrĩria mwĩtotoro tondũ Rĩu mũthikĩrĩria ũka tũrumwo. Twakũnyita ũgeni ihinda rĩa kũrumwo. Na gwĩtotorerwo. Angĩkorwo ũratindie na Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira rĩ. Na marahũrwo mbica na mareka video. Ngai. Angĩkorwo ndĩ nyoro gũkũ tũtiahurũkire. Rigiji. Rĩu rigiji. Ngai. Rigiji. Nĩ wonire nginya ndangĩtũma apology. Nginya kuga ndaroka. Nginya kuga ndaroka. Hawezi sema. Ahũrĩirwo nĩ Jehu ndanoya. Ma. Ndanoya. Jehu Seriously? amũhũrĩire ndanoya. Rĩu ndikĩoya naku kana nĩ egũkĩoya ĩ. Ndarakĩrĩ na rigiji. Arĩ na rigiji na no mwĩtaga no mũheaga connection. Gakware kau nĩ karĩ connection iko. Arutaga kũ? Niĩ ndimenyaga. Tondũ ona kwa ndĩ nyoro rĩ ngiriga gwathire atĩa no rebi wake. No ngwĩhoka kwa rigiji nĩ araprepĩtwo. Kwa rigiji nĩ araprepĩtwo ndakanyue. Nĩ arerĩtwo nda. Gĩkonyore. Gigs. Wangwan. Baba. Wangwan, the poor, the poorest people in the history of Kenya. The Lord has done it again. The Lord has done it again. Wana atĩa? Rĩu nginya ya mwĩrĩ nĩ mũgũtũnga rĩu. Na nĩ ũhũrĩirwo nĩ Jeff ndũnoya. Kaingĩoya. Rĩu ndĩradeal na politician, rĩu ndĩradeal na the kingpin wa Mount Kenya Region, Rigathi Gachagua. Ithuĩ? Rĩu inyuĩ mũtikĩhana thuraku, you're like ants. You guys are nobody. Ũraigire gũka wĩra nĩkĩ rĩu? You are two miserable people. Njoke wĩra, wĩra wa gĩko. Andũ auga we are two what? You are two miserable young guys. Andũ nene gĩkonyore. Who don't have forward or backward. Mbere wala nyuma. Andũ nene baba. Don't call me Bamba. Address me with dignity. Uredata. Weko. That's none of your business. Okay, guys? Usituongeleshe hivyo. Dina His Excellency Rigathi tũrateretaga ũguo maũndũ ma gwaka bũrũri. Tondũ nainuka. Mũrĩ onake nginya thaa ici? Tũrĩ onake nginya thaa ici. Mũraragia atĩa ira? What did he tell you? I hope it is between us. Yes, please. Ndũrĩ mĩtambo-inĩ baba. Tũrabanga ũrĩa tũngĩcenjia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Kenya. Na arakeni promise tondu ni truthful men. Aranjira riu kumania na thaa ici riu ni Kenya icoke haria yari. Mwĩ nake. Twĩ nake. Nĩ hakwaire kĩndũ. Gacagua kirira mbeca ta ngoma rĩu ndĩragĩbangirwo wega biũ. Hakũneire cigana? Andũ auga rĩgathiĩ kĩndũ atĩa? Ena mbia ta bomu rĩu rĩ. Akwaire kĩ? Akwaire kĩ? Kamũndĩ mbeca iria niĩ ndĩnacio thaa ici rĩ. No ũthiĩ mĩaka 20 ũtarĩ wona nuthu yacio. Even 20 years ndũgakorwo ũcionete we. You will die without seeing that money. Ĩ wakarĩndĩ. Nona mbeca iria ndĩrarĩa ranji thaa ici. No cigũre ngari cia wakarĩndĩ ithatũ. Ciaku cia ranji. Ciakwa cia ciria ndarĩ ranji. By the way, to be honest. Yes, boss. Hey, now that is how you address me. Hey, the ndĩrokĩte koguo ndĩrehoithia. I was about to give up. Aha, boss. But hope came. Gachagua Honorable saw something in me. Who is God? Who is God? Who is God? Hey, hey, hey. Ndũgĩtũgũrĩre ranji. Rĩu rĩ kũu nĩ ta kũnuma kamũrĩa mbeca cigana. Niĩ ona ngwendaga atĩrĩrĩ Gĩkonyo rĩ. Ndũgĩtwĩkĩre connection na ithuĩ tũke. Acha tũrenda andũ mena future, andũ focused. Ũkwambia kũmwĩra ũrenda kũhika. We want something to grow the society. Ona wakarĩndĩ ndarĩ na future, ona tiga rĩu na niĩ. We kamũndĩ kwanja we tũtingĩkuoya gũkũ. Nĩkĩ? Mamenya andũ arĩa maracera thaa ici na niĩ nakwa na mũnene rĩ. Nĩ andũ mahana mbia. Niĩ hana kĩ? We wambia gũka tũkwambia gũtũmĩrwo ũteithio nĩ athũngũ. Nĩũrarire wanja njuĩrĩ? Aranjĩra I love the haircut. Oh really? I love the haircut. Rĩu anjĩtaga rĩu ndĩ my son. Nĩarani adoptire. Rĩgĩnjĩra gwĩta my son? Rĩu anjĩta my son. Nĩoĩ Gĩkonyo rĩ? Ngai endete Gĩkonyo rema. For real? He's a great fan. Aranjĩra niĩ mama niĩ comedy ciaku cirekagia ngagwa. Tiga itherũ. Ndagĩtiga itherũ njoe kĩ? Asante mũnene. Wĩra nĩ ũgũcoka rĩu baba? Boss. Are you coming back to work, boss? Atĩ njoke kũ? Are you coming back to work, boss? Remind me where I was working again. Inoro FM. Where is it located at? Maalim Juma, Kilimani. Aya, nĩngagĩũka angĩkorwo nĩ Maalim Juma rĩ. Nĩ ũgũka? No njũke Wednesday. Aha. Nĩgetha at least ndĩrũka rĩu kũmũ inspire. Ona rĩrĩa Jeff niĩ ona ndikenda kũrĩhwo ona kĩ rĩu kuma Haya, haya, haya. Itangĩkĩnũtio na cia reflect account-inĩ. Rĩu no rĩu no cingĩrire ci cia kũruta. Ndũkĩine karwĩmbo kamwe karatwarana na mũtũrĩre waku thaa ici. I'm somebody come for me. Bye. Bye, boss. Good night. Good night. Good night. Narĩ ũtukũ ndarĩ mũthenya. Ngwĩrire. Evelyn agĩoka ta mũturi. Ngwĩrire ũhũre ndona harĩa rĩ. Na tũtirĩ tũraheana mbia. Tũkũheana oro rĩu. Oro rĩu reke twambe tũrore rĩrĩ. Ng'ang'aroka kuga atĩa. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kũgeria mũnyaka wao wa gũtungata mbũtũ-inĩ ya borithi. Nayo thirikari kuga no ĩgũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Na rũrenda kana website ya thirikari gũthogwo. Macio na mangĩ maingĩ na njĩra ithiranĩte nĩ tũkũreherwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge cikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25. Na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwĩna mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki kũrĩ customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta ma kũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kũmenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Nice na nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa pure pishuri wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishuri. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Matukũ maya tũrĩ maũndũ nĩ mahũthia mũno, to nginya ũkorwo wĩna ngari yaku kĩũmbe nĩguo ũkenerere mwago wa gwĩkua na ngari ona kana hihi ũkue andũ a nyũmba yaku, tondũ nĩ kũrĩ na andũ makomborithagia ngari wĩkue nayo. Kaingĩ na kaingĩ ithuĩ arĩa tũkomborithagio ngari nĩ twĩkoraga hatĩka-inĩ rĩrĩa twĩ thabarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũrigwo na kwaga ũmenyo wa maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora tũtanoya ngari ĩyo. Ũtanoya ngari ĩyo Amba ũrore kana ngari ĩyo ĩrĩ na insurance cover nĩguo ũkũngĩhanĩka ũndũ barabara-inĩ ndũgekore thĩna-inĩ. Thiũrũrũka ngari ĩyo wega wone kana magũrũ ma ngari ĩyo nĩ mega na mena banabano. To ũguo tu, tigĩrĩra atĩ ngari ĩyo ĩna kũgũrũ gwa spare na kwĩna mĩrukĩ ũrĩa kwagĩrĩire, hena jeki, wheel spanner, ĩna mabati ma reflector, fire extinguisher na indo ingĩ iria ũĩ nĩ ibatarainie gũkorwo ngari-inĩ ĩyo nĩguo ndũkambĩrĩrie rũgendo rwaku ũcoke wĩkorage ũkwamĩte barabara-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ manini ũngĩrorire ũtanambĩrĩria rũgendo rwaku. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Nancy Nyawira rĩ. Hapana, twenda Nancy Nyawira. Nancy Nyawira Mbuthia. Ndĩmũhũrĩre na ĩrĩkũ? Nayo kana yakwa? Yaku. Ndũkwenda ndĩmũhũrĩre na yaku? Aca hũra na yaku. Nĩkĩ? Hũra na yaku. Handũ ha yaku 07 04 7 96. Refari tũraheana mbeca cia changamkia Krisi. Nancy Nyawira ena mbia ciringi 10,000 acokia kĩũria rĩrĩ. Hi Nancy, kũhana atĩa? Njĩtagwo wa Karĩndĩ, twĩhana Kamonde gũkũ nĩ kwa Inoro. Ndagũcaria na thimũ ya studio yaga kũingĩra, ndakũhũrĩra na yakwa. Kũhana atĩa Nancy witũ? Ndĩrakũhũrĩra nĩ ũndũ wa changamkia Krisi. Ĩĩ, worio kĩũria kĩrĩkũ? Yes. Oh. Na wacokia. Ndagwetera 10,000. Na ngwĩre ũthiĩ na mbere na kwenda Inoro. Tondũ kũrĩenda nĩkuo gwa kũnengera mbeca icio. Wĩkũ? Eldoret. Rĩu ndũrĩ mbere? Na refari no aroka na mbeca ingĩ. Itithirĩte kwa Inoro. Ndũkĩgeithie andũ erĩ Nancy arĩa makũĩ. Etagwo atĩa? Aha. Ĩĩ. Thank you, congratulations to you. Thank you. Nĩ wendete Kamonde? Ah, yes. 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 Santi. Thank you. Thank you, mama. Oh. Na very easy, very easy. Ndake no. Eh? No igua wega eh? Ona ni ndikuigua, ngũigua ndakuoya ngarita. Na ngĩrita nĩ mũru ũyũ ĩ. Angĩkorwo kũrita nĩ kuga kũritĩte aiguĩte thimũ ndĩkuoywo. Kwĩgaragia gwa kwambata. Yangĩgĩka atĩ? Njũria ngwĩre. Gũtondora, rĩu ti kũrita nĩ gũtondora. Njũria ngwĩre. Njũria ngwĩre. Kũrita na gũtondora. Reke tuge congratulations kwĩ mwĩtagwo Nancy Booth ya ena ciringi 10,000. Mũthikĩrĩria refari mwenyewe onake nĩ aroka na onake na mbeca ciaku kuma kũu gwa changamkia Krisi. Ciũria nĩ hũthũ, *236 *2 hash. Yes. Mazo tinda kwa ya thimũ. I will do it tomorrow. Yes. Tukwendete mũno thaa 7 nĩrĩkĩtie kwĩhanda. Tũkwamba kũingĩra metha-inĩ itũ ya mohoro. Ng'ang'a wa Njoroge haha. Good afternoon, gũkũ nĩ kwa Inoro. Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. Mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kũgeria mũnyaka wao wa gũtungata mbũtũ-inĩ ya maobitha a borithi. Thirikari kuga no ĩgũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na rũrenda kana website ya thirikari gũthogwo. Our plan is that we release the results for Kajasea on the 11th, and within 1 week after that, we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas. But sasa mimi nimekuja nikisema walisema NYS tutapewa priority, though hatujapewa hiyo priority because like ukiingia NYS they don't dwell much in grades. Horo wa irumi iria turona ikĩrumanwo ona ciambĩrĩirie na mũtongoria wa bũrũri, ithuĩ ta kanitha nĩ tũkwenda kuga ti wega nĩ atige ũhoro wa kũrumana. Jubilee nĩ ĩrakuĩte nginya wabici ĩrĩa yarĩ yao nĩ yendirio nĩ ũndũ wa kũreherwo kũimposerwo andũ ũtongoria wao ũrĩ ndu nĩ ũndũ wa kuga atĩ mũrata ũyũ wakwa nĩ athiĩ atongorie Jubilee. Gũtirĩ ũrata ũngĩhotwo, siasa na ũrata nĩ tofauti. Thaa 7 cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩkuo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mĩhang'o ya woyani wa makurutu 10,000 arĩa megũtungata mbũtũ-inĩ ya maobitha a borithi no ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri no namba nini ya mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie kũgeria mũnyaka wao wa kuoywo mbũtũ-inĩ ĩyo. Na iceceni-inĩ nyingĩ mbeũ njĩthĩ arĩa manakorwo rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ NYS nĩo maronekana kũheo mweke wa mbere. Mwandĩki witũ Inena wa Kamũkwa arĩ mwena wa Dagoretti, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie ũrĩa maũndũ mahiana mwena ũcio. Geithĩka Kamũkwa mĩaraho ĩno. Ngatho cia mwanya muno Ng'ang'a wa Njoroge, na nĩ matoguo watarĩria ndĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa Riruta na kũrĩa mĩhang'o ya kwandĩkithia kana kuoya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa mbũtũ cia maabitha a borithi ĩrathiĩ na mbere. Na ndĩkĩrĩ na ũmwe wa mũndũ ũrĩa ũkoretwo kana mwanake ũgũkoretwo akĩyumĩria kana mũirĩtu ũkoretwo akĩyumĩria thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa ũmũthĩ. Labda tukianza kwa jina, tuambie unaitwa nani na leo hii shughuli inaendelea, kwa nini hujapata nafasi ya kuingia kule ndani? Naitwa Shelvin. Mi nimekuja though the nini inaendelea tu poa, but sasa mi nimekuja nikisema walisema NYS tutapewa priority, though hatujapewa hiyo priority cause like ukiingia NYS they don't dwell much in grades, but here since I have a discharge, but wajanipatia hiyo priority juu niko na discharge, but sasa sina nini, sijapata grade D plus. Niko na D plane but niko na discharge, but they have not favored me. Na yet president alikuwa amesema 40% will dwell in the National Youth Service, so I don't know what's going on. Asante toguo kigwa Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma ateta mateta ma mbeũ njĩthĩ arĩa mekinyĩtie gũkũ makiuga atĩ mamwe ma maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo ta arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa NYS gũkorwo makĩheo nabathi kana ikinya rĩa mbere gũkorwo makĩnyita itemi matinakorwo magĩka ũguo. Na niĩ no nguongerera ngacokia mwaro kũrĩ we studio gũthiĩ na mbere kũhũra kambĩ nĩgetha gũtigĩrĩra kuona mũbango ũyũ gũthiĩ na mbere ũhana atĩa. Ngacokia mwaro kũrĩ we studio, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho cia mwanya Wainaina wa Kamũkwa. Rũrenda kana website cia ministry ngũrani na irokire gũthogwo na kũhotomia motungata ma thirikari hamwe na ministry iria ihutĩtio nĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, maĩ oro ũndũ ũmwe na labour. Kũrekwo nenda icio ithogirwo nĩ andũ marĩ na ũgĩ mũingĩ wa ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu. Moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩa grade ya 9 KJSEA makarekererio tarĩki 11 mweri-inĩ ũkĩte wa Dithemba. Mwandĩki mũkaru ministry ya gĩthomo Professor Julius Bitok oigĩte arutwo acio ningĩ magacoka matũmĩrwo marũa ma thukuru iria makaingĩra cia senior school mbere ya thigũkũ ya Christmas. Hamwe na ũguo oigĩte arutwo acio makaingĩra mathukuru ma senior school kumagia tarĩki 12 Januari ya mwaka mwerũ. Ekwaragia rĩ mwena wa Gĩkũyũ akĩnya bara igeranio cia KCSE iria irathiĩ na mbere ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratũmenyithia. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa mũthingi kana basic education nĩeranĩire rĩrĩa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA makarekererio. Our plan is that we release the results for KJSEA on the 11th, and within 1 week after that we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas, and we expect them to report on the 12th of January. Kũringana na arũgamĩrĩri a gĩthomo, gũtanyĩtwo arutwo othe arĩa marekire kĩgerio gĩkĩ kũiyũkia mĩeke ya macukuru ma igũrũ kana senior school kũrĩa megũkorwo mamũkĩrĩte marũa ma gwĩtwo cukuru gũgĩkinyĩria nĩ mũthia wa mwaka ũyũ. We have 1.1 million of them, and we have 2.4 million spaces in senior school. So everybody will get a chance to move to the senior school. We have a very robust system. We have categorized our schools as cluster 1, cluster 2, cluster 3, cluster 4. We have 3 pathways for all the learners, and everything is, our teams are working. Gũkĩrĩ ũguo, PS nĩahete aciari mwĩhoko wa kwaga kũrĩha bithi makĩria, akĩhinyĩrĩria atĩ thirikari ndĩrĩ ĩragarũra mũbango wayo wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. The policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever. And if there will be any change in fees, which the government will announce. But so far, There is no change in face. So let me make that very clear so that everybody is on the same page on this. Kũringana na PS Bitok nĩ atĩ kwanjĩrĩria mwaka ũkĩte thirikari nĩ ĩkũrekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra arutwo ĩtegũcerithĩria kuona nĩ megũkorwo marĩkia gũthũrima namba ya arutwo na macukuru marĩa magayagĩrwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ ministry. Starting 2026 and working very closely with Treasury, we shall be releasing our capitation on time. So I want to assure all our schools, all our stakeholders, all our learners that capitation going forward, after we have done verification and we know the numbers, we know the accurate numbers, will be released on time. Bitok ekwaragia hĩndĩ ya kũhingũra na kũnyabara ũnyagia wa igeranio wabici-inĩ cia mũnini wa komĩcna wa Kikuyu handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ ũteti kũrĩa atongoria makanitha mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia mĩario ya President William Ruto ya kuga ang'etheri ake matirĩ hakiri na nĩ irimũ. Mũtungatĩri Michael Gĩcũhĩ wa kanitha wa PCA kũrĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu orĩtie President etheme gũtuũka mĩario ĩngĩagithia gĩtĩo wabici yake. Hamwe na ũguo nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo magacagũra atongoria mekũrehe mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩria. Mwandĩki witũ kũrĩa Juja Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kanitha-inĩ wa PCEA Juja nĩkuo mũtungatĩri Michael Gĩcũhĩ arutĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto mahĩtia akiuga akoretwo akĩhũthĩra ciugo citarĩ na ũtongoria gũkĩrĩra ang'etheri ake kĩũteti. Nĩ atĩ ũhoro wa irumi iria tũrona ikĩrumanwo ona ciambĩrĩirie na mũtongoria wa bũrũri, ithuĩ ta kanitha nĩ tũkwenda kuga ti wega, nĩ atige ũhoro wa kũrumana. Gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ Ngai ũtarĩ hakiri na ũtarĩ na meciria marĩa mũndũ eciragia namo. Na ningĩ ũhoro naguo wa ũhoro wa ciĩranĩro iria ciĩranĩrwo nĩ thirikari, ithuĩ ta kanitha tũngĩenda igakoragwo ikĩhingio nĩgetha gũtige kũhanaga ta andũ mararingĩrĩrio na kuonererio maũndũ marora o matiramona. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ makĩũrio gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. No twende ona arĩa mangĩheo kamweke gũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ tondũ nĩ tũrona kũrĩa twerekeire. Ũtongoria to andũ arĩa akũrũ, ona arĩa ethĩ maheo mweke merirĩrie gũtuĩka cionereria njega tondũ rĩrĩ nĩ ihenya na rĩthiaga rĩkĩnenganagĩrĩrio kamũtĩ. Andũ aya nini, about 8 million of them did not vote last year, 2022. They didn't vote. Now we are talking of maybe about 15 million. We need that people, those people, more kura, because they can make a difference. Because by not voting, they voted for the wrong person. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra kũhurũka wĩra kwa Elder Erastus Gĩcũhĩ. Mũthenya ũyũ nĩ wangenia mũno mũno mũno, mũthenya wa retirement. Retirement yangenia nĩ ũrĩa mũtungatĩri amĩtwarithia kĩgongona gĩa thakara, na ngwenda kũmwĩra gũtikoragwo na liturgy ya retirement as such. Nĩ mũtungatĩri wĩthondekagĩra. Rĩu agĩthondeka ũkona elder nĩ anengerwo arĩa retired akauma hau akacokerio family, and that is very crucial for us tondũ rĩu harĩa waumire nĩho mũndũ acokagio. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũthiĩ Naikuru kũrĩa ũteti wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wanjĩtie gwĩthegea ndukũ nini thutha wa kĩama kĩu kũhingũrwo wabici njerũ itũũra-inĩ rĩa riri rĩa Milimani. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kaunti-inĩ ĩyo James Karimi arekwo kũrĩ na njama cia kũmatindĩkĩrĩria atongoria erũ kuma wabici-inĩ nene cia kĩama kĩu gũkũ Nairobi. Morĩtie ũtongoria wa kĩama kĩu ngathĩ-inĩ ya kĩbũrũri kũmetĩkĩria kũbanga mĩtaratara yao matũũra-inĩ hatarĩ kũingĩrĩrwo nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina nake ũrĩ na ici. Thikũ inya tu thutha wa kũhingũra wabici njerũ ya kĩama gĩkĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Milimani Naikuru, ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ugĩte kũrĩ na njiriri cia ũtongoria kuma kũrĩ wabici nene ya kĩama gĩkĩ kũrehera membaya atongoria arĩa matananyitanĩra nao harĩ ũhingũri wa wabici. Ndeto ĩrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra gũtindĩkĩrĩrio mũndũ kuma na nja kũingĩra gwathana kĩama-inĩ gĩkĩ. James Karimi nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gũkũ Naikuru. Korwo inyuĩ mwĩ kũu igũrũ mũreciria atĩ nĩ mũgũka Naikuru kũtũbanga, nĩ mũke tũmũbange na nĩ twĩyũĩ. Kwoguo ithuĩ nĩ tũĩ arĩa mangĩtongoria Jubilee na arĩa matangĩhota. Jubilee nĩ ĩrakuĩte nginya wabici ĩrĩa yarĩ yao nĩ yendirio nĩ ũndũ wa kũreherwo kũimposĩrwo andũ ũtongoria wao ũrĩ ndu nĩ ũndũ wa kuga atĩ mũrata ũyũ wakwa nĩ athiĩ atongorie Jubilee. Gũtirĩ ũrata ũngĩhotwo, siasa na ũrata nĩ tofauti. Tũtikwenda kũreherwo mũndũ atĩ o kũrĩa arutwo oke atongorie Naikuru. Naikuru ĩrekwo ĩtongorio nĩ andũ ene kuo, nĩo moĩ kũrĩa marima marĩ, mĩigue ĩrĩ, nĩ ithuĩ tũĩ. Ũcio ũroka mũgeni nĩ athiĩ abange kwao. Ũteti wa kĩama gĩkĩ gũkũ Naikuru ũkoretwo ũhoererekeire gũkũ na atongoria thuri arĩa marĩ iturwa-inĩ kũgerera kĩama gĩkĩ makĩgayũkana na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA na arĩa angĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. Miriam Kinyanjui mũmemba wa kĩama gĩkĩ akĩmoria kũhũndũka na mũciĩ kĩama-inĩ kĩrĩa mathurirwo nakĩo. Western arĩa maumĩte Gĩkũyũ-inĩ Central andũ othe moke tũzidi gwaka kĩama kĩa Jubilee. Ujumbe ũrĩa ngwĩra andũ arĩa mathiĩte ciama ingĩ, Jubilee nĩ kĩama kĩanyu. Ona inyuĩ mwathire, inyuĩ mũrarigĩtwo mũgwĩka atĩa, especially andũ a Naikuru, tũthondeke maũndũ maitũ haha. Kũringana na Njoroge wa Mũciri, mũtongoria kĩama-inĩ gĩkĩ kuma mwena wa Subuki agĩkindĩra ũtongoria ũrĩa marĩ naguo na kũũria ũtongoria wa kĩbũrũri wa kĩama gĩkĩ kwaga kũingĩrĩra wathani wa kĩama matũũra-inĩ, akiuga gwĩka guo nĩ ũgwati ũngĩhurunja kĩama gĩkĩ kerĩ. Wabici itũ ya Jubilee headquarters, tafadhali gũkũ nĩ tũrĩ mũtongoria witũ wĩtagwo Njenga wa Mũngai. Akorwo harĩa ũndũ ũrenda kũrehe thĩna, Njenga akatwara ndeto kũu. Ona ithuĩ nĩ tũrorotire mũthuri ũrĩa tũkwenda tũrũgamĩrĩre ta mũthuri wa kĩama wĩtagwo Karĩmi, na akorwo harĩa andũ angĩ mekwenda gwatũra mawabici mao mathiĩ, no ĩno nĩyo wabici ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ĩrĩa ĩtarĩ na irumi. Jubilee nĩ kũhorera ahorerete, mũgĩkona mũrũthi ũhorerete mũtige ciene kanyau. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ. Tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihire kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari no ĩrathingatwo ĩrũmbũiye andũ arĩa makoragwo na mawathe bũrũri-inĩ. Nĩ mũgambo wa andũ arĩa makoragwo na mawathe kũrĩa mwena wa Ngong'u Kajiado makiuga makoretwo makĩriganĩra maũndũ-inĩ ma kĩmũthingi bũrũri-inĩ. Marĩtie hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa gũtambũrwo kwa ũmwe wao Tabitha Rũgũrũ nĩ President William Ruto kũrũmĩrĩra wĩrutĩri wao wa kũrũmbũiya aruna ake. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Tabitha Rũgũrũ mwena wa Ngong'u Kajiado ya rũgongo, anyiti itemi matiganĩte matũgĩrĩtie wĩra mũnene na wĩheani wake matũũra-inĩ wa kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe. Na nĩ shujaa wa ma tondũ ko Tabitha ndangĩrĩ gũkũ Ngong'u ũmũthĩ ndiũĩ nĩ atĩ andũ a disability mangĩikara. Koguo tũroka gũkũ nĩ ũndũ wa kũmũcokeria ngatho na kũrũgama nake na kũ encourage andũ kuga ona mũndũ angĩikara na disability ta ĩyo ti kumaanisha ndũngĩikara maica mega na ndũngĩka ũndũ. Kama community ya Ngong, Tabitha akiwa ametoka na amelelewa Ngong na tumemuona, na mimi nikiwa nimekaa Ngong, ni kama kila mtu wote ajitolee tuweze kusupport Tabitha sababu ya walemavu, ndio tuweze kufikia walemavu wengi. Kũringana na Rũgũrũ, thirikari ĩhotete gũkinyĩria ũteithio gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 5 gĩa kũrũmbũiya arĩa maikaraga na mawathe. Onakorwo matingĩtie 5% ya disability nĩ mageretie gũkinyia 3% ũhoro-inĩ wa wĩra kũheana bursary, na no twende ma-improve makinyie 5%. Nĩ haha rĩtana rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya arĩa maikaraga na mawathe matũũra-inĩ na njĩra ĩmwe arĩ ya kũmakinyĩria ũteithio, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ arĩa mabataraga ũrigiti wa mahinda kwa mahinda. Tungependa kuomba kutoka kwa serikali ama wale ambao wako na mashirika ambayo inasaidia jamii, tungependa kushikana kwa hii kazi, especially wale ambao ni wale wanaishi na ulemavu huwa wametupwa sana. Tukikaa tukiangalia hata vile ambavyo tunahitaji na government na policies ambazo ziko pale, tunataka kuuliza implementation inaanza lini, kwa sababu ndio tuko na policies lakini hatuoni ile kazi ambayo inafanya. Watho ni ugete atiriri riria kaunti iratua kwandika wandu wira 5% ya mawira maria maraheanwo kwi muingi ikiirwo andu aria maraikara na disability. Ni kuga atiriri no mwaka andu mundu ena thina wa kuguru, thina wa guoko, thina wa mwiri wa kimwiri akaheo handu niguo riu onake onake ta mundu. Other situations unapata yes, as a government we usually fail. Hizi opportunities zenye zinafaa ziende kwa PWD zinapewa watu ambao wako na uwezo na wanajiweza, na inakuwa ambao haileti picha mzuri kwa watu kama wa PWDs, and that is why we want heroes like Tabitha wakuje watukumbushe ya kwamba kuko na PWDs amongst our society na wana deserve wapewe zile nafasi zao. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 8. Ũkĩnyitanĩra na Jeff Omonga wa Waithĩra. Gĩa na mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Paulo wa Jeni Ngai ũrĩa watũmbire nĩ mwĩre nĩatwĩciragia ũhũthũ wa ngoro citũ no ritũ nĩamenyaga ũndũ ũrĩa ũĩ nĩ mũritũ we nĩoĩ kũhũthahũthia watho mũhũthũ, watho wa thahabu Mwathani Jesũ augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ othe, na twendane tũgĩe rũũru-inĩ rwake, na twende Ngai no ti witũ othe, na twendane tũgĩe rũũru-inĩ rwake. Nĩ ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ atigirie ũnene wa ithe athĩnĩke hamwe na ithuĩ. Nĩarutire wĩra kũna ũtangĩkona mũruti watho mũhũthũ, watho wa thahabu Mwathani Jesũ augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ othe, na twendane tũgĩe rũũru-inĩ rwake, na twende Ngai no ti witũ othe, na twendane tũgĩe rũũru-inĩ rwake. Mũndeicema wanyonera mũcairĩ wĩ mũritũ. Jesũ nĩoririo watho ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ, akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo. Korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai, watho mũhũthũ, watho wa thahabu Mwathani Jesũ augire twende Ngai no ti witũ othe, na twendane tũgĩe rũũru-inĩ rwake. Nyaga wa Sparkle ta njethera Investor Chris Gĩtugĩ 1. Ũthamaki ũcio wa igũrũ ũgatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũũrĩte amenyereire mawathi ikũmi ma Ngai, na nĩmo makuhĩirio nĩ Jesũ na kiugo kĩmwe watho mũhũthũ, watho wa thahabu. Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo, na twende Ngai no ti witũ othe, na twendane tũgĩe rũũru-inĩ rwake, na twende Ngai no ti witũ othe, na twendane tũgĩe rũũru-inĩ rwake. Saira wa Sairo Venture Gĩkomba. Ngai Baba ndakũhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩororo ige ngoro citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ, ũhotithie gũcangararũkĩra arĩa me nduma-inĩ watho mũhũthũ, watho wa thahabu. Mwathani Jesũ augire nĩ wendo, na twende Ngai no ti witũ othe, na twendane tũgĩe rũũru-inĩ rwake, na twende Ngai no ti witũ othe, na twendane tũgĩe rũũru-inĩ rwake. Tim Paulo wa Jeni wendo nĩguo Ngai nĩguo athĩka. Shiro wa Uhuru Market twendane twendane. Yesu ũcio nĩ wendo wa thahabu mũno makĩria wa andũ gũkoragwo mendanĩte mahinda-inĩ marĩ mothe. How are you? How are you? How are you? Uko aje? Ngĩhoka mwathani no akũmenyereire oro wega. Tũratiganire mũthenya wa ira na Ngai nĩ amenyereire na njĩra njega mũno makĩria, na akahe kanya kangĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ na mweke ũcio gũkorwo tũgĩcemania nawe haha mũciĩ-inĩ wa Ũtugino ta Inooro FM, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmatha, na toguo tũgũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai maũndũ marĩa mothe tũrabatara. Mũthenya wa ira tũragire na ũhoro ũcio wa kũmenya maũndũ marĩa mabatiĩ mũno makĩria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka, na nĩgetha tũkuhĩrĩrie Ngai makĩria, na to ũguo tu nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo tũrĩ na ũhoro wa gũkorwo na ndũgũ njega mũno mũno nake nake. Na tũrauga kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhoya. Kũhoya nĩ kĩndũ kĩa mbere, nĩ hingũro ĩmwe ya cabi, kana nĩ cabi ĩmwe ĩrĩa ĩhingũraga maũndũ maingĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahoya nĩ ũgĩaga na kanya kau ga gũkorwo ũkĩra Ngai ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ndirĩ na plan B o tiga nowe, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩhokete o tiga nowe. Na tũrakiuga gĩtirĩ kĩndũ kĩa bata mũno ta kũhoya, na nĩ ngũhoya tũthiĩ na mbere na kũhoya na gwĩtaga na kũrega Ngai maũndũ marĩa mothe ũrabatara, tondũ ũguo noguo arabatara kwĩrwo eno na njĩra ya mahoya. Otherwise karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre nawe thaa ici thaa 7 ina ndagĩka 48. Niĩ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio, na nĩ ndoka na ndĩ na kĩgĩna ndĩ nakĩo haha gĩa ciringi 10,000. Toguo wa kerĩ ndĩakwĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi 10,000 nĩ ndĩrenda gũkũnengereria ihinda-inĩ rĩrĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ya gũkorwo ũkĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ no kuoya thimũ yaku nĩgetha ũgĩe na kanya kau ga gũkorwo ũkĩamũkĩra ũhotani ũyũ. Nĩ ihinda rĩrĩ tũrakwĩra changamkia Krisi, na mahinda-inĩ maya nĩmo mega mũno makĩria magũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca cia gũtũma ũgĩe na thigũkũ njega, ũgũkorwo ũgĩbangĩra maũndũ maku wega o rĩu kũrĩ o gatene. Ciringi 10,000 ndakũnengera ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ igũgũteithia na njĩra nene mũno mũno makĩria. Ciringi 10,000 na mũndũ angĩkũnengerera o ũguo mũcemanie nake akũnengere ũguo hĩ hĩ hĩ, ona tũkĩmũria mũndũ we weciria atĩa, tondũ hena mathĩna maingĩ wĩnamo na rĩngĩ ona matikinyĩte rĩngĩ ciringi 10,000 nĩ ũkũhota gũkorwo ĩkĩte tũmaũndũ tũingĩ tũingĩ tũingĩ. *236*2# ũcio nĩwe mũrata waku na ũcio nĩwe ũratũma ũtuĩke mũhotani. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ hau wacokia ciũria nĩ ũragĩa na kanya kau ga gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici. *236*2# Ciũria nĩ hũthũ mũno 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 makĩria. Ta West ũcio wahotana mũthenya wa ũmũthĩ o kuma kũrĩa Eldoret, oririo kĩũria kĩhũthũ nĩ ũrehaga tabarĩra ya kũrikĩria acokia Amenya rĩu onawe ũngĩũria kĩũria nĩ kĩhũthũ mũno mũno makĩria ũgĩe na ũhoro wa gũkorwo ũgĩcokia, na warĩkia gũcokia hau na hau niĩ na niĩ ngũkorwo ngĩona namba yaku mwena ũyũ, na nĩgetha ndigĩrĩre ndakũnengereria kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa ciringi 10,000. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere, ririkana gũcokia ciũria nĩ hũthũ mũno mũno makĩria, boga boga kabisa, na nĩ ũragĩa na point iria irakũhotithia gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria ũhotani ũngĩ ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ *236 *2# nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000 iria ndĩ nacio. No ũgĩe na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra nginya ciringi 100,000 ona rũciũ. No ũgĩe na mweke wa kũhotanĩra 10 10 10 thĩinĩ wa tabarĩra icio ingĩ citũ ciothe iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Cokia ciũria hũthũ mũno makĩria *236 *2# wĩihũrie ciũria icio na nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Wamenya kĩũria hena point 100 ũrehotanĩra, ona warigwo tondũ nĩ njũĩ ndũngĩkĩrigwo ũndũ wa kũrigwo we wa kũmenya ciothe nĩ igana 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 nĩ kwamũkĩra igana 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 point icio ciacokanĩrĩrio ciothe ũgatuĩka nĩcio gakũhe kĩmanjĩka kĩa mbeca nyingĩ mũno makĩria o tũgĩthiaga na mbere. Nĩ sawasawa *236 *2#. Rĩu ngo nyambe ngũnengererie cia gwĩbanga nĩ tondũ wa thigũkũ tondũ no ĩgĩkuhĩrĩirie, na to ũguo tu kĩgĩa na mweke ũcio gũkorwo ũgĩka tũmaũndũ tũrĩa tũkĩrĩ kuo tũrĩa nĩ njũĩ ũrahũrana natuo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Gĩũthi na kĩndũ gakĩriganĩrwo atĩ gĩtigagũkuĩre meciria, ũgĩthake na wĩigĩrĩrĩki na gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na nĩ changamkia Chris promotion na njĩtĩkĩre nĩ BCLB license number 0000297. Anegetho muno hakina Pastor Sami Muhia kuma kuria mwana wa Naivasha, ndakuona Governor JM, thank you mzee wa mayai kuma mwana wa Samburu County Maralal, tuli hamwe muno muno makiria othe kuma kuria Maralal, thank you Mary mamake Yesu, habari yako, thank you, thank you Governor JM, wonderful. Isaac Blessed, how are you mchungaji, geithika muno muno makiria. Thomas wa Gatuanyaga, thank you, thank you. Gather the Sea kuma mwana wa Siaro, geithika muno, Gather geithika muno muno makiria kuma muno cio wa Seattle. Na Lucy Wambui, thank you, thank you, thank you inyuothe. Samuel Maina Mataiga, asanteni sana. Rachel Jenga, Joseph Pastor Joseph Baruko na Jimmy Kiruhe kuma muno wa Kayore Junction, inyuothe thank you, thank you, thank you, thank you so much. Nĩ ngũthiĩ ngĩcithomaga tondũ no nyingĩ nĩ iragĩthiũkaga, na nĩ ngwenda rĩu twĩrũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrabatara gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ kaũndũ karĩkũ kau atũharĩrĩirie tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya. Mũthenya wa ũmũthĩ kaũndũ karĩa tũrathoma nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthingata thayũ gũtarĩ na ũndũ ũngĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria na kĩrĩa ũngĩtũma ũikare wega na andũ, ũrenda tuikare na mũikaranĩrie mwega mũno mũno makĩria, no kĩndũ gĩtagwo gũthingata thayũ na njĩra o yothe. O njĩra ĩrĩa ũngĩhũthĩka ya gwetha thayũ nĩ kaba tũmĩgere, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũno na kĩrĩa twerirwo tũkoragwo tũrĩ nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ. Thĩinĩ wa Thesalonike wa kerĩ, ibuku rĩa Thesalonike wa kerĩ 3 mũhari ũrĩa wa 16 yugaga, na rĩu Mwathani o we mwene thayũ aromũhe thayũ hingo ciothe na maũndũ-inĩ mothe. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twatigĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ, na thayũ ũcio tũrabatara tũthingate na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ harĩ maũndũ matatũ marĩa matũrehagĩra kĩndũ gĩtagwo thayũ, na nĩmo tũgwĩciria ũhoro wamo mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ macio matatũ marĩa mangĩtũrehera thayũ, marĩa tũkũhũthĩra na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmathia thayũ. Maũndũ macio matatũ ma kuona thayũ na njĩra o yothe, nĩ tũrabatara tũgĩethana thayũ, tũikaranie na thayũ, tũkorwo twendanĩte, na andũ mendanĩte nĩ marĩ thayũ mũnene mũno makĩria. Ahibirania 12 mũhari wa 14, geragiai gũkorwo mũiguanĩte na andũ othe na mũgeragie gũikara mũrĩ athingu, nĩ amu gũtirĩ mũndũ ũkona Mwathani atarĩ na maũndũ macio. Ũguo rĩ, geragia gũikara na thayũ, gũkoragwo mũiguanĩte. Andũ maiguanĩte nĩ marĩ thayũ. Nĩ sawasawa. Gather the Sea, andũ mendanĩte nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ. Naguo thayũ ũcio rĩ, warĩkia kũgĩa na thayũ ũcio rĩ, nĩ mũgĩaga na kaũndũ getagwo ũthingu, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũhĩtĩria ũrĩa ũngĩ. Nĩ mũgĩaga na thayũ, mũkagĩa na ũthingu. Ũthingu ũcio nĩguo ũgatũma muone Mwathani, na gũtirĩ mũndũ ũgakona Mwathani atarĩ na maũndũ ma thayũ, atarĩ na ũthingu. Ũguo gũthingata thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Nĩ wega gũthingata thayũ ũcio, na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩka ũgĩe na ũhoro wa thayũ, kũgĩa na ũhoro ũcio wa thayũ. Naguo thogora thayũ rĩ, nĩ harĩ thayũ ũngĩwona na ndwonekaga oro ũguo. Thayũ ũcio nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo thogora. Thogora naguo no nginya tũũrĩhĩre. Tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 25, Samueli wa mbere 25 mũhari ũrĩa wa 18, he rũgano rwĩ haha tũheagwo rwĩgiĩ Abigail ũrĩa warũrire akĩona no nginya thingate thayũ. Abigail agĩka ũndũ wa naihenya, akĩoya mĩgate 200, mondo 2,000 cia njũa ciyũire ndibei, ng'ondu 5 ihĩhĩtio, kiro 17 cia ngano hĩhie, imanjĩka 100 cia thahabu nyũmũ, na keki 200 cia ngũyũ, agĩcigĩrĩra igũrũ wa ndigiri. Agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩ, thiagai ndĩ thutha. Na no ndamenyire mũthuriwe, na no ndamenyithirie mũthuriwe ũhoro ũcio. Rũgano rũrũ rũheanaga ũhoro wa Abigail, na kĩrĩa gĩatũma Abigail gũkorwo agĩka ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo mũthuriwe haha andũ mahĩngĩcanire na mũndũ wĩtagwo Daudi. Na ũgakĩona haha tondũ nĩ hekũgĩa na mbara, haha nĩho onire wega njĩra ĩrĩa njega nĩ oe indo ici atũnge Daudi atanoka kũgera ngero, nĩgetha ahote kũhoreria Daudi, nĩgetha ndakae gũkorwo akĩigua ũũru nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩtwo nĩ mũthuri wa Abigail. So mũtumia ũyũ akinyire handũ akĩona no nginya athiĩ thogora wa gũthingata thayũ. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrabatara rĩmwe na rĩmwe ũthiage thogora nĩguo thayũ wonekane. Thayũ nĩ ũbataranagia mũno, no nĩ harĩ thogora rĩngĩ ũthiaga ũgakora no nginya ũthiĩ. Tondũ ũngĩkora andũ ma handũ nĩ ma andũ mararũĩra ciringi 100 rĩhĩ, nĩ uma 100 rĩuma rĩakwa, ĩhĩ nengera rĩakwa. Rĩu ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka, niĩ ingĩkora Ng'ang'a wa Njoroge handũ nyone biũ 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 he handũ arahatĩrĩrio nĩ tondũ wa mbeca rĩngĩ, na ningĩ no ndĩcione, nĩ njagĩrĩirwo nĩ tondũ wa thayũ, kũrehe thayũ gatagatĩ gake na Mbũgua, niĩ nĩ njagĩrĩirwo kuoya mbeca ndĩhe thogora wa mũndũ wĩtagwo Ng'ang'a nĩgetha Mbũgua atige haro. Nĩwanyita? So nĩ wagĩrĩirwo onayo ndarethiĩ thogora nĩgetha thingate thayũ ũcio. Handũ akinya tũkauga atĩ mũndũ nĩ ahĩnjio nĩ make. Ĩhĩ. Handũ rĩu hagĩkinyĩte rĩu ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩenda thayũ no nginya ũthiĩ kĩndũ gĩtagwo ngarama. No nginya ũgerie tu na njĩra ciothe gwetha thayũ, onakorwo nĩ ngarama ĩhana atĩa ũgũthiĩ, no ĩndĩ tigĩrĩra nĩ wathingata thayũ. Angĩkorwo nĩ wakora handũ hena nĩ ikanga na marabicana ũguo, ĩrigĩria tu ono wetiga kwenda kana ũngagera ũkamatiganĩria ũguo, geria gwetha kĩndũ gĩtagwo thayũ gatagatĩ ka andũ acio. Ningĩ nĩ bamĩrĩ, hena handũ hataragĩthiĩ na njĩra ĩrĩa, geria ũrĩa ũkũhota ũtigĩrĩre mũciĩ ũcio nĩ waikara na njĩra ya thayũ. No ndũgakoragwo we wĩ mũndũ wa gwakagĩrĩria na gũkũ nĩ gwĩkagĩra ngũ, nĩ gwĩkagĩra ngũ cia gwakania nĩgetha gũthũke makĩria. Thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Galatia 6 mũhari wa 2 ugaga, teithanagiai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mathĩna-inĩ, mweka ũguo nĩ mũrĩhingagia watho wa Kristo. Teithanagiai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wakora mũndũ arĩ thĩna-inĩ, nĩ wagĩa na ũhoro ũcio wa kũmũteithia, nĩ wamũruta thĩna-inĩ ũcio auma. Na weka ũguo rĩ, nĩ wathingata kĩndũ gĩtagwo thayũ. Reke tũgerie gũthingata thayũ na njĩra ciothe. Galatia nĩ 6 mũhari wa 2, tũthingate thayũ, na twathingata nĩ tũrabatara gwĩka ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ ũmwe nĩgetha tuone thayũ ũcio. Nĩ ngũcokeria thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Ngĩũka no ũrathiĩ harĩa ha *236*2# ũihũrie ciũria iria icio ci hau nĩgetha ũgĩe na mweke mwega mũno makĩria wa gũtuĩka mũhotani. No ndĩrathiĩ ngĩroraga mwena ũyũ nĩgetha ndĩrora nũ ngũnengereria ciringi 10,000 mũira tũrĩkĩrĩirie ũcio. Nake akera uka gĩteng'era mũno na mbarathi. egũtũikia mbere. Tigai gwĩthĩnia na wĩtanga mũno, Ngai e mwena witũ no egũtũikia mbere. Elija atigirwe wiki kĩrĩma-inĩ, guoko kwa Ngai gũkĩra mwenake, nake agĩteng'ere anyitĩtie njohero, akĩhĩtũka mbarathi cia Ahabu, agĩthiĩ arĩ o mbere nginya itiganĩro, naguo ũndũ ũcio ũkĩmakia Ahabu mũno, agĩthiĩ arĩ o mbere nginya itiganĩro, naguo ũndũ ũcio ũkĩmakia Ahabu mũno. Tũrabatarania o guoko kwa Ngai gũtũnyite nĩguo maũndũ magĩre, guoko kwa Jehova kwarĩa igũrũ ritũ, tũrĩkaga maũndũ ma kũgegania. Tigai gwĩthĩnia na gwĩtanga mũno, Ngai e mwena witũ no egũtũikia mbere. Tigai gwĩthĩnia na gwĩtanga mũno, Ngai e mwena witũ no egũtũikia mbere. Wanyitire Elija na guoko, nake ateng'erire gũkĩra mbarathi, no tondũ Jehova warĩ hamwe nake, ekire maũndũ matarĩ moneka, kĩrũgamia mbura bũrũri-inĩ wothe, mĩaka ĩtatũ na nuthu ndĩigana kura, kĩrũgamia mbura bũrũri-inĩ wothe, mĩaka ĩtatũ na nuthu ndĩigana kura. Tũrabatarania o guoko kwa Ngai gũtũnyite nĩguo maũndũ magĩre, guoko kwa Jehova kwarĩa igũrũ ritũ, tũrĩkaga maũndũ ma kũgegania. Tigai gwĩthĩnia na gwĩtanga mũno, Ngai e mwena witũ no egũtũikia mbere. Tigai gwĩthĩnia na gwĩtanga mũno, Ngai e mwena witũ no egũtũikia mbere. Guoko kwa Jehova kũrĩ ũhoti mũingĩ, na gwĩka maũndũ ma kũgegania, nĩkuo kũmbire indo iria ciothe muonaga, na nĩkuo watemire njĩra iria-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ hihi ũngĩkĩrema Ngai, kũrabatarania ithuĩ tũmwĩhoke. Nĩ ũndũ ũrĩkũ hihi ũngĩkĩrema Ngai, kũrabatarania ithuĩ tũmwĩhoke. Kũrabatarania o guoko kwa Ngai gũtũnyite nĩguo maũndũ magĩre, guoko kwa Jehova kwarĩa igũrũ ritũ, tũrĩkaga maũndũ ma kũgegania. Tigai gwĩthĩnia na gwĩtanga mũno, Ngai e mwena witũ no egũtũikia mbere. Tigai gwĩthĩnia na gwĩtanga mũno, Ngai e mwena witũ no egũtũikia mbere. Ngakumakio nĩ marĩa ũragerera, ono tige kuona ta wariganĩire, guoko kwa Jehova kwarĩa igũrũ rĩaku, egwĩka maũndũ nginya makũgegie. Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ ma hinya, egũikia mbere andũ makĩonaga. Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ ma hinya, egũikia mbere andũ makĩonaga. Tũrabatarania o guoko kwa Ngai gũtũnyite nĩguo maũndũ magĩre, guoko kwa Jehova kwarĩa igũrũ ritũ, tũrĩkaga maũndũ ma kũgegania. Tigai gwĩthĩnia na gwĩtanga mũno, Ngai e mwena witũ no egũtũikia mbere. Tigai gwĩthĩnia na gwĩtanga mũno, Ngai e mwena witũ no egũtũikia mbere. Etagwo Jose wa Biden, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ egũtũikia mbere. Kũrabatarania tu ũguoko kwa Ngai. Maũndũ maitũ magĩrĩre. Gũtiga gwĩthĩnia, tiga kũmaka, wĩhokage Ngai na nĩ ũkuona maũndũ marĩa ũgũkorwo agĩgwĩka. Guoko kwa Ngai wona gwakũnyita nĩ gũgũikia mbere kũndũ kũraihu mũno makĩria. Tũtigarĩte ndagĩka 15 na nĩ ngũkĩoka nũragĩcokia ciũria nĩ tondũ ndĩrenda wĩhotanĩre ciringi ici 10,000 ndagĩka itarĩ kũraihu. Ndigarĩtie kĩndũ ndagĩka ĩtigĩtie ndagĩka 5 nĩ ngũkorwo ngĩka draw, ĩtigĩtie ndagĩka 5 ngũkorwo ngĩka draw ya ciringi 10,000 iria ngũnengereria mũndũ. Ũguo wĩhĩkahĩke nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa gũkorwo thĩinĩ wa draw-inĩ yakwa gwethana na mũhotani wa ciringi 10,000. Ta imagine ũikarĩte ũguo ranji ũikĩre gakaranji ũguo ũcoke ũigue thimũ-inĩ yaku karr, ciringi 10,000 nĩ ciaingĩra. Na na njĩra hũthũ mũno makĩria, mũndũ wĩtagwo Esther Karanja wa gwa Kairũ no kũhihinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, ũcokie ciũria icio ciĩ hau ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra. Harĩ na ũhoro ũratha maita maingĩ noguo ũregwatĩra point nyingĩ, ũkamenya ũkaheo point, warigwo ũkaheo point, no ũraheo ciaku 50, ĩ ona warigwo no ũrarigwo ũragũthwo 50, no rĩu mũndũ ũramenya nĩ werera point nyingĩ tondũ ũragĩa 100. So wega nĩ gũkĩmenya tondũ maũndũ marĩa mothe ũroria no maũndũ marĩa megaine marĩa megemaine na ceceni ĩno wendete mũno ya Inoro. So no star 236 star 2 hash, cokia ciũria hũthũ biũ ũgĩe na mweke ũcio gũkorwo ũkĩhotanĩra. Kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca nĩkĩo ndĩrenda gũkorwo ngĩkũnengereria. Mbeca ici ngũnengereria cigũthondekere Christmas yaku wega mũno makĩria. Na Joseph Mũirũrĩ, ũtũraga kũ Mũirũrĩ? Ka Jose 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 wĩna rwĩmbo rwaku rwerũ rũretwo atĩa Jose? Ka Jose niambie. Oh, igua mathaithana. Ah, basi ni ndinaruona nitakuchezea saa hii saa hii. Ka Jose Jose ndiko kamwana kanini rĩu nona nona hi nĩ ma mũndũ agĩa na nyũngũ nĩ acenjagia. Jose agĩire nyũngũ wae rĩu ngĩona ka Jose rĩ rĩu mwana nĩ mũhunjia kwaca cemanagia nake taũni hĩndĩ ĩyo ahurutagwo nĩ rũhuho. Rĩu Ngai nĩ agĩũkire, Ngai wa irio nĩ okire na akĩmũrathima mũno. Kajose geithĩke mũno mũno makĩria. Regina wa Ndũndũrĩ geithĩka, nĩ ndakuona mũno mũno, asante sana. Na ndĩna andũ aingĩ mũno matũmĩte ndũmĩrĩri. Ndĩna mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Kĩingo Matrices geithĩka mũno, na Wachira wa Murata, Stanley Wachira wa Murata Butchery geithĩka, Joseph Gathu geithĩka, Philip Kang'ara kuma kaunti ya Kirinyaga, Wandũra wa Kangema asante sana. Wakamano geithĩke mũno kuma mwena wa kũrĩa Kĩrere harĩa Rubis Flyover, handũ hau mageithĩke mũno makĩria. Nĩ Jethmane ngithire my wife Teresia Wambui na my mom Ndũnyũ Njerũ Mũkũngi hasalimike sana sana. Jethiman harĩa flyover Rubis mũgeithĩke mũno mũno makĩria. Ngakũi Kandara twĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 makĩria. Reverend Patrick Wawerũ wa Charismatic Catholic Church nĩ wageithio nĩ brother na dad me igũre Brugam, nĩ ndageithĩka mũno, magĩe na ihinda rĩega sawasawa. Ndũrũ wa Njogu onawe nĩ thengio, nĩ ndakuona sawasawa. Rĩu rĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩria nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa thayũ, twauga tũrabatara maũndũ matatũ. Tũrabatara gũthingata thayũ na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ tũrabatara gũthiĩ thogora nĩgetha thayũ ũcio woneke. Nĩ ũgũbatara handũ ũngĩona hena gathĩna, geria tu na njĩra ciothe ũrĩa ũngĩhota nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩgeria thayũ. Ona angĩkorwo nĩ ngarama ĩhana atĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ, nĩ wega tũgerie gũkorwo tũgĩetha thayũ. Ngai atũteithie nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩiga thayũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wĩgiĩ gũthera. Ũngĩenda nĩgetha ũkorwo ũkĩiga thayũ nĩ ũbataraga gũkorwo wĩ mũtheru. Nĩgetha ũkorwo mũndũ e mũtheru no aiguĩte ndũrĩ na ũndũ ũcio wĩna ũcuke, nĩ ũiguaga wĩna thayũ. Nĩ ũmenyaga nginya ona we nĩ ũrabatara thayũ thĩinĩ waku. Thengia gũkorwo nĩ ũraiga thayũ kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩ, we mwenyewe nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna thayũ. Na nĩgetha ũgĩe na thayũ ũcio rĩ, nĩ ũrabatara gũkorwo we wĩ mũtheru. Okay? Nĩ ũrabatara nĩ ũkorwo na ũtheru thĩinĩ waku, purity, nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkoragwo atĩ mũndũ wĩkĩte mahĩtia akoragwo ahana atĩa. Nĩ ũkorwo na thayũ, ona ũrĩiguaga irio warĩa ũkaigua ira nĩ ndũrarĩa ti ta ũrarĩa, yani nda ĩihũrĩte maĩ mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kwaga gũthera. Yani hena handũ hena gathĩna thĩinĩ waku, nĩ wagĩte kĩndũ gĩtagwo gũthera. Hena maũndũ wĩnamo mena ũcuke wĩkĩte, hena maũndũ mena ũcuke ũreka maratũma nginya na we mwenyewe ndũrĩ na thayũ. Na ũngĩkorwo ndũrĩ na thayũ ũguo ndũngĩhota kũgĩa na thayũ na andũ arĩa angĩ. Ũrĩkoragwo na nĩ we mwenyewe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte, ona nĩ ũrehitha. Ukaigua mũndũ na ngeni nĩ eheririe kũrĩ andũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aneka kana marĩa ekire. So kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa mangĩkũrehera thayũ mahinda-inĩ marĩ mothe, nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩikarania na andũ. Na nĩ njũĩ tweka ũguo maũndũ macio twamarũmĩrĩra, Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Aroma 5:1. Rĩu tondũ nĩ tũiguithanĩtio na Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia Mwathani witũ Jesu Kristo, Ngatho cia kule ndani. nĩ atũmĩte tũgĩe na thayũ na Ngai. Nĩ tondũ ũrĩa tũiguithanĩtio na Mwathani witũ, tũiguithanĩtio nĩ Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ atũmĩte tũgĩe na thayũ na Ngai. Reke tũthingate thayũ nĩgetha tũgĩe na thayũ. Thayũ ũcio twaũgĩa, tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo tũiguithanĩtio na Ngai na njĩra ya gũkorwo twĩ na thayũ rũcinĩ kana mahinda-inĩ maya. Reke tũige thayũ. Geria tu na njĩra ciothe gũthingata thayũ. Ngai arokũhotithia ũthingate thayũ na wĩke maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha thayũ ũtũre. Wĩtagwo Joseph Muiruri, tagwo Joseph Muiruri, igua mathaithana. Rĩu rĩroka nĩgetha njethane na mũhotani, na nĩ wega ũgĩkĩrwo wakinyanga harĩa Murugal DJ, tũgeithĩka mũno makĩria. Star 236 star 2 hash. Andũ arĩa thingu magĩkaya, Jehova ũkamateithũra. Igua mathaithana maitũ, rĩu tũragũkaĩra. Andũ othe rĩu no gũkaya, Ngai witũ tũiguĩre tha. Jehova we ũkoragwo hakuhĩ na andũ arĩa thuthĩku ngoro, arĩa othe maherete roho-inĩ, Jehova ũkamahonokia. Igua mathaithana maitũ, rĩu tũragũkaĩra. Andũ othe rĩu no gũkaya, Ngai witũ tũiguĩre tha. Maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ andũ arĩa othe athingu, matũ make namo mateirwo mathaithana marĩa athingu. Igua mathaithana maitũ, rĩu tũragũkaĩra. Andũ othe rĩu no gũkaya, Ngai witũ tũiguĩre tha. Andũ arĩa mekagĩrĩra kĩyo maũndũ-inĩ marĩa mega, acio nĩo Ngai witũ aigĩte matingĩkwo ũũru nĩ andũ. Igua mathaithana maitũ, rĩu tũragũkaĩra. Andũ othe rĩu no gũkaya, Ngai witũ tũiguĩre tha. Meciria marĩa Ngai witũ arĩ namo igũrũ ritũ nĩ meciria Oh yes, etagwo Joseph Muiruri na andũ mamũĩ mũno ta kiugo kĩmwe, no rĩu ena rwĩmbo rwĩtagwo Igua Mathaithana. Na rĩu nĩngũkwĩrĩte ithaa rĩrĩ rĩakinya kana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩakinya, nĩngũkorwo ngĩneana ciringi 10,000, na nĩyo ndũrũ ĩrĩa ndĩrenda gwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha menye nũ ũgũkorwo akĩamũkĩra ciringi ici 10,000. Korwo nĩ ũhihinyĩte star 2 3 6 star 2 hash, wĩna mweke mwega mũno wa gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici. Na rĩu ndĩrenda gũkorwo ngĩcineana na menye nũ ũcio wĩna mũnyaka ũcio wa gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici. Twĩna Joy haha. Joy, Joy. Yes, how are you? Kana ĩrĩkũ? Kũhana atĩa? Nĩ kwĩra nĩ ĩrĩkũ ĩno? Nĩyo, nĩyo. Nĩyo ya kerĩ. Ũyũ rĩ. Ĩyo no ĩgũkũhĩngĩca ũguo weka. Ndĩngĩhĩngĩca niĩ. Ĩrohĩtia Margaret Nyambura. Oh, nĩ ũcio. Ĩĩ. Tũigue kana nĩ egwĩka atĩ tũmũnengere mbeca ici. Etwo Margaret Nyambura. Mwangi. Oi mwĩhĩre. Ĩĩ, nĩ ũcio. No ma. Mbeca nĩ ciathiĩ. Hi Margaret. Yeah. Kũhana atĩa Margaret Nyambura? Kwega biũ. Niĩ njĩtagwo referee mwenyewe ĩ. Aha. Na twĩna Joy wa Macharia. Nĩ ithuĩ twakũhũrĩra gũkuma gũkũ kwa Inooro. Twagwĩkĩria ciringi 10,000. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Othaya Mahiga. Wĩ Othaya Mahiga? Ĩĩ. Ah, geithio nĩ Joy haha. Hi Margaret. Hi. Kwerwo atĩa? Kwega biũ. Mahiga kũrĩa Nyĩrĩ County kwa Martin Maina. Ĩĩ nĩkuo. Kwerwo atĩa? Kũu nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru. Tũtiagĩcugurikĩra nĩ ũndũ wa changamkia Krisi. Ndakena mũno rathimwo. No tarakĩiguĩkana ta wakena mũno. Igua ta wĩ toro. Kenete mũno nginya ngoro ĩkahũrahũra. Oh. Rĩu mzee nĩ ũkũmwĩra ũhoro ũcio kana? Ĩĩ nĩ ngũmwĩra. Ah, nice one. Ndũkĩgeithie kana kau mũno. Nĩngũkageithia sana. Thank you. Thank you Nyambura. Asante sana. Thank you mũno. Okay, thank you so much. Ũcio Nyambura ciake nĩ amũkĩra. Gĩtũhũrĩre rĩu Morini wa production. Kuma gatero. Tũmũhũrĩre. Aro. Mũikie Morini atararia gataraiguĩkana. Arĩ o gatero Morini. Angĩhotana ici angĩthiĩ kũnyua angĩũra wiki ng'ima atarĩ anyua. Wana kũnengera. Abu nĩ gakuhĩ tũngĩgakorwo na gũkũ mũtaro. Mena Gordon. Mũnene wake nũ? Mũnene wake akoragwo Jude. Jude. Angĩmũrĩha ndigoka rũciũ. Kaiki kangĩ hau gekĩra thikũ ici karekĩra tũndureci. Arako nĩ karaugire. Nĩ karaugire. Ga bamĩrĩ ya Raila. Ah, Morini. Morini. Getagwo atĩa Morini? Getagwo Moringo Njiri. Kau kangĩ. O getagwo ũrĩa. Gordon getagwo. Nĩ ũkoywo nawe? He? Tũrĩ a tene. Getagwo atĩa? Karongire. Ah, getagwo atĩa? Kĩrĩ karata gake. Keho kendete Morini mũno. Morini getagwo atĩa? Getagwo Miriam. Getagwo Miriam. Tũtirĩ na ndagĩka icio. Oweno. Tũtirĩ na ndagĩka cia ngeithi. Wenwa. Yes. Win O ũkaũĩ marĩtwa mothe? Oh, hiya, Ya baba. Kamainaga hau na mamu wao. Nĩ kainaga? Ĩni. Kau nĩ kamũini. Haiya. Ũgũkorwo host kĩrĩa Morini nĩ mũrata mũini. Aini arĩa mareyũkĩrĩria. Acio ti kwĩyũkĩrĩria, acio nĩ yũkĩrĩirie. Acio nĩ meyũkĩrĩirie tene. Yeah, anyway, how are you? Nĩ ngiriko boa. Ndagĩũka nĩ ũndũ wa kũihũria. Ndakena nĩ kũmuona. Ĩĩ. Ngamenya. Aya ũrĩa ũkĩrĩa? Jomo ndarereka atĩ? Nĩonire Jomo agĩthua. Kaĩ gũthua karĩ ũru? Ĩĩ. Ũrĩ wamĩruta. Kwa andũ marathua angĩ makĩringagwo mbaru ndiramenya kũrathiĩ atĩa ũguo. Ndĩramwĩrĩra rĩu nĩ atĩa mwana wene Athua arekire nĩkĩ? ndamwĩrire Friday Mbara Saturday. ciene agũtiga. Nĩ Saturday kwarĩ na kĩgomano kĩa andũ aya akuhĩ agatuo cĩcwarĩro haha na nĩ matwĩtire Nĩguo athiĩte. Ndamwĩta rĩ akĩnjĩra he niĩ rĩ safe landing anga kĩ rĩ yakĩmbwĩra nĩ sawa sawa Nĩ gũthua arathua rĩu. Ĩĩ athiĩ gũkũ na mikongojo Oi kamũndũ na rĩu nĩ kamũcai. We, Kaĩ Ngai arakaherithia tene atĩa gatarĩ karakinyia mĩaka ya ũkũrũ. Kaherithio mehia ma njiarwa. Anyway, thank you so much. Thank you. Nĩgetha mũgĩtindĩke hau hangĩ na mũthikĩrĩria. No ũkĩmũnengererie mbeca ithuĩ nacio Nĩkũmũhe cia changamkia Chris. nĩgetha onake aigue wega Mambĩrĩrie Christmas. gũcokia ciũria tene nĩ tene. Oh yes, niĩ reke nyumagane tuonane mathani ngũcoka o haha gĩthaa kĩu kĩngĩ gĩa Ruta wĩra thaa igĩrĩ. biũ, ruta wĩra biũ. Nĩ kĩndute biũ na ndarĩkire harĩa yours faithfully. Raugaga ona mũngĩona akorwo mũrĩ nyenda ndĩrutaga mathaa 24. Ici nderwo manana Ũkagũrũka. Andũ nĩ mararema. Anyway. Tũtige tanengera mũndũ wa kabiji mwaro. Good afternoon. Thank you. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩarutĩtwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kwĩroragĩra mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa ateti gũtuhũkaga mĩario ya irumi na ũcogeri. Kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ KNHRC nĩyo ĩheanĩte ũhoro ũcio mbere ya kamĩtĩ ya Senate, ĩkiuga ona thengia ya kũngania ũira wĩgiĩ ateti acio magĩtuhũka mĩario ya ũcogeri, gũtirĩ ikinya wabici ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa thitango cia mũingĩ ĩkoretwo ĩgĩtacũkia. Nolle prosecuted by the Office of the Director of Public Prosecution in high-profile political hate speech cases. Despite the constitutional requirement for the DPP to seek such court permission, the systematic use of this power is politically sensitive. In political sensitive matters mean serious offenders are discharged, often enabling them to repeat their offenses. This reinforces the perception of the dual standard of justice, where the powerful are functionally protected from the law. And we have the... Yes, that paragraph, madam, you see, they're blaming the DPP. And if you can remember, EACC before committee of CPAC about 2 weeks ago, and the EACC CEO blamed the DPP for not prosecuting criminals who have stolen money from the people of Kenya. So that is now another trend here. We are seeing that the blame goes to DPP. So we need to have him before this committee as soon as possible. Munini wa mutongoria wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ Fred Matiang'i nĩ akinyĩrĩirie atĩ mĩhang'o ya wamũrani kĩama-inĩ kĩu nĩ ĩgatabanio na njĩra ya waragania hĩndĩ ya ithurano. Matiang'i augĩte marĩ ta atongoria matirĩ hĩndĩ makaingĩrĩra mĩhang'o ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra arĩa othe marenda tigiti wa kĩama kĩu na nĩ makinyanĩirie ikĩro nĩ maheo mweke ũrĩa wagĩrĩire. Tuwe watu wa kufanyia ukweli. Tukifika mambo ya nomination, tukienda kwa wards, tuzingatie tu ukweli. Na mimi nawahakikishia kwa niaba ya viongozi wenzangu katika national office, everywhere in the country, everywhere, hata mahali nimetoka Nyamira, I will not interfere. Hatuwezi kuingilia. Hapana. Let us follow the wishes of the people, because also look at it this way, it can be very costly to us. Tukienda na huo mtindo, tutafute marafiki, huyu ni huyu kazini yangu, huyu ni no, hapana, itatuumiza. You know, you can't do that in your business. Let us also not do it in public life. Mĩhang'o ya woyani wa makurutu 10,000 arĩa megũtungata rũhonge-inĩ rwa borithi no ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. No na kũhana ũguo icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri no namba nini ya mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie kũgeria mũnyaka wao kuoywo mbũtũ-inĩ ya borithi. Na iceceni-inĩ nyingĩ mbeũ njĩthĩ arĩa manakorwo magĩtungata rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS nĩo maronekana kũheo mweke wa mbere, na aya nĩ mbeũ njĩthĩ amwe arĩa marĩtie kuma mwena wa Dagoretti gũkũ Nairobi. Naitwa Shelvin. Mi nimekuja though the nini inaendelea tu poa. But sasa mi nimekuja nikisema walisema NYS tutapewa priority. Though hatujapewa hiyo priority because like ukiingia NYS They don't dwell much in grades, but here, since I have a discharge, but wajanipatia hiyo priority juu niko na discharge, but sasa sina nini, sijapata grade D plus. Niko na D plain, but niko na discharge, but they have not favored me. Na yet president alikuwa amesema 40% will dwell in the National Youth Service, so I don't know what's going on. Na macio no matamo nĩ ũkwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga.